vashama maitho make machangaga magĩcaria thingu egocithia kĩmarũĩrĩ etagwo Jehova Shama maitho make machangaga magĩcaria thingu egocithia kĩmarũĩrĩ tiga kuona ta wĩ wiki ona gũtirĩ ũgwĩciragia menya atĩ wĩ bata kwĩ nyoni na nĩ acio wĩna marĩtwa no wanyoni kiugo-inĩ na mĩthabibũ yagĩe maciaro arahũka ũmwambararie tondũ ndũrĩ ũratuĩkana etagwo Jehova Shama maitho make machangaga magĩcaria thingu egocithia kĩmarũĩra etagwo Jehova Shama maitho make machangaga magĩcaria thingu egocithia kĩmarũĩra. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njoera iguoko guo tondu ni muthenya mwego na ngoro kwinayo. Mwathani agocwo. Nĩndĩrenda weka mweke gako geithio cio mũriganĩtie umwĩre karibu katika jumba ya Bwana. Na mũcanjamũke ona ngoro kwina heho. Karibu katika nyumba ya Bwana. Amen, amen. Tukwanjĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa kũinĩra Ngai rwĩmbo namba 185 iria njerũ na iria ngũrũ ni 188, 185 na 188. Goca Jehova Ngai wa igũrũ. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga kũigua mathani nawe ũkamahinya, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira wanya, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma na ũtheri wayo gatuĩka nũma, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Tũkũigua ciugo cia gũtũtongoria kuma ibuku-inĩ rĩa Aibrania gĩcigo gĩa 12 mwari wa mbere na wa kerĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩtũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ mahana ta itu rĩnene, ona ithuĩ nĩtwĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ, tũkirĩrĩirie o tũcũthĩrĩirie Jesũ ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Werĩ
ni undu wa gikeno kiria aigeirwo mbere yake niakiririirie uhoro wa kwambwo mutharabaini atekuria guconorwo, na riu ni aikaire thi mwena wa urio wa giti kia uthamaki kia Ngai witu. Amen. Kaida-ini gaka tugwita praise and worship nigetha matutware hau hangi na kigoco kiega nigetha tuigue twi nyumba-ini ya Ngai na tuigue urugari tutware hau mbere. Bwana Yesu asifiwe. Tuhurire Ngai rohi ni tondu muthenya wa umuthi ni atuheire kanya ga kuona muthenya uyu tumugoce na tumwambararie. Reke ugoci wothe umucokerere na wega wothe umucokerere ni tondu ni Ngai, na nikio akuheire kanya uke kuri aingi mungirora ite-ini icio matinahota guka, no we Ngai ni atikira uke. Kwa hivyo tusifu Bwana kwa makofi na vigeregere za Yesu. Haleluya. Okay.
tucoke woe moko maku na iguru tumwambararie. We worship you, Lord. Wewe ni Mungu. Oh, hallelujah. Nitwagotea muno Ngai. Oh, we worship you. Nitwagotea roshini rwega Ngai. Newega ni utugi waku na tha ciaku Ngai. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, tuliza mawimbi, haufananishwi, haufananishwi na na kitu kingine. haufananishwi, Haufananishwi na kitu kingine. wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu, pasua bahari, pasua bahari, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. haufananishwi, Haufananishwi na kitu kingine. wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, tuliza mawimbi, haufananishwi, haufananishwi oh, na kitu kingine. haufananishwi, Haufananishwi na kitu kingine. unafanya Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. unatoa Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. unafanya Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. haufananishwi, Haufananishwi na kitu kingine. haufananishwi, Haufananishwi na kitu kingine. haufananishwi, Bwana haufananishwi na chochote. Jehova, we worship you. Ni asanteni kwa sababu yale unafanya mwanadamu hawezi kuyafanya. Jehova, yale unatoa Bwana mwanadamu hawezi kuyafanya. This morning we exalt you. We know you are above all. Jehova, wewe unatengeneza njia katikati ya bahari. Lord, we pray that this morning you may make a way for each one of us, oh God. Bwana mtakatifu, umeinuliwa, umetukuka katika jina la Yesu Kristo. We worship you, Lord. We declare that you are mighty, Jehovah. Igoro na thĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ tondũ wewe kĩhoti wa mothe. Amũkĩra riri na gĩtĩo Jehova, nĩ
tondu ni utogerete. We worship you Lord. We declare that Jehovah, wewe ni Mungu na hakuna mwingine ila wewe. Wewe ni mtakatifu Bwana na kando yako hakuna mwingine. Jehovah, we exalt you. Jehovah, we declare that you are mighty. We worship you and we love you. Hakuna mwingine ila wewe Jehovah. We worship you. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Baba mwega na mutugi nituoka mbere yaku rucini rwa muthi, nituoka twinyihitie muno mbere yaku Ngai, tukienda kuhera mehia maria mothe tungikorwo twikite. Jehova mwega, makwaria na kanua gaitu, magwika na moko maitu na kana maguru maitu, magwiciria Jehova, na nigetha uke giikaro giki na nigetha uitwarane hamwe na ithui. Gituohere Mwathani, nitwahera. Gituohere Mwathani, nitwahera. Na nigetha ngoro citu Mwathani twike cia kugia na gikindirio, na nigetha Mwathani twambaniririe hamwe nawe. Nituracokia ngatho iguru ria rucini ruru. Ni muthenya mwega Mwathani tutari twawona ringi. Nituragwita Jehova tukiwambiriria, nitukwenda kwambaniriria nawe. Rucini ruru nituroiga Mwathani tutingihota utariho, na nikio turagwita Mwathani na nigetha wambaniririe na ithui. Utunyite guoko Mwathani, twakihoya kiambiriria kiega, twakihoya Mwathani uke haha hamwe na ithui. Nituroiga rucini ruru Mwathani ati wikaga maundu matangihota gwikwo ni mundu wa thi. Jehova mwega, winyitagira andu aku ria mundu wa thi atangihota kwinyitira, na nikio Mwathani turagwita Mwathani na nigetha uke ukutukuhiririe na nigetha wambaniririe na ithui. Jehova mwega, nituoka twinyihitie muno tukiririkana aria arwaru, aria me miciini na mathibitari-ini. Jehova, niturameterio honi uria umaga na kuri we. O uguo kiugo kioiga Mwathani ati ithui Jehova mwega ukaga Mwathani kuruta maundu maria mundu wa thi atangihota gwika. Wihoneria andu aku rucini ruru, cuthiriria wone kuri angi mokire guku mena menyamariko ya ngoro Ngai. Jehova mwega, matingihota utariho. Yuke Mwathani na nigetha mahutie, yuke Mwathani na nigetha mahonie, na nigetha Jehova mwega meiguire kiugo giaku. Jehova ngoro ciao citherete, kiririkane bururi witu Jehova ihinda riri. Ona ihinda riri Mwathani ukirite kiehaki ni accident uria cingihite bururi-ini witu Jehova. Ithui Mwathani nituroiga bururi witu ndungihota utariho, na nikio Mwathani turaneana president witu moko-ini maku Ngai. Tukamuthiururukiria na thakame yaku Jehova, o hamwe na munyinyi wake Jehova, tondu nituroiga Mwathani matingihota utari hamwe nao. Mwathani mwega, haria maikarite magiciririra bururi witu Jehova mwega ugakorwo ho, na nigetha tha ciaku igatuika cia kuingiha, na nigetha Mwathani ciana ciaku ihote kugia na uhuru, na Jehova mwega mathie na njira iria yagiriire. Thank you Mwathani tondu ni ugutuhonokeria bururi witu. Thank you Mwathani tondu ni ugutunyihanyihiria accident thiini wa ritwa riaku Ngai. Kuria turaigua thi na thi Jehova mwega, tukaigua mai ni maingihire, muiyuro ni uingihire Mwathani, ugatuika wa gutwara ciana ciaku Jehova. Niturahoya Mwathani tondu ni watwirire ndugatunina ringi na mai. Ona riu Mwathani no ugutuhonokeria ciana citu, no ugutuhonokeria ciana ciaku Ngai. Gituririkane Mwathani rucini ruru, thiururukiria bururi witu na thakame yaku Ngai. Ona indo ciagia goro Jehova mwega uratwira no uri okuo, na no uguka Jehova. Uratwira tugweterera na nitugwetereire Jehova. Tutikugia na kuinaina Jehova tondu wiho ithui nitugutwika kurugama. Yuke Jehova rucini ruru, yuke Mwathani na niturakwenda, yuke na nitugwetereire Mwathani. Ngoro citu ni ikunyoteire Mwathani rucini ruru, yuke Mwathani na nigetha utunyite guoko. Rucini ruru nitukwenda kuririkana kanitha witu Jehova mwega moko-ini maku. Twauthiururukiria na thakame yaku Jehova mwega, kuma kwi Reverend witu Mwathani Jehova. Muririkane hamwe na family yake, muririkane hamwe na ciana ciake Ngai.
akiumagara mwathani gutwara kiugo giaku ndukanae kukamuma kiugo Jehova twaranaga nake na thayo waku Ngai muirigire na thakame yaku iria ndito Jehova mwega na nigetha kuria guothe arurugamaga ciana ciaku ciaigua kiugo ikarugama na igatuika cia kwirira ni wega mwathani ni tukuneana elders yothe thiini wa district ciothe Jehova twamaiyuriria na wega waku hamwe na family ciao Jehova ona urucini ruru mwathani matingihota utariho cuthiriria wone ni ciana ciaku Jehova cia kwinyihiria mwathani nayo gatuika wa kwa mambararia ririkana deacon ciothe mwathani ririkana nene othe ikundi Jehova ona mwathani members othe thiini wa ritwa riaku Ngai ithuothe tukire tunyotetie niwe ithue tutigire maitu mwathani na nigetha tuke na nigetha andu aku moka na mbura na heho matinaigua heho mwathani tondu ni marenda kuigua kiugo giaku nakio kiugo giaku gioka mwathani uhingure ngoro citu na nigetha tutuike agucigua Jehova mwega ndirenda kuririkana ciana citu na njira nene mwathani ciana iria tuhete mwathani kuma ciana iria nyinyi muno Jehova mwega cuthiriria ciana iria ironga Jehova mwega ona iria itaciaritwo mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turenda kumaneana na kuri we Ngai ciana cia Sunday school ciana cia brigade Jehova mwega utwiraga mwathani reke ciana ciuke na kuri ori Jehova ni wega mwathani ni turacirehe na kuri ori na twacihoera kirathimo kiria kiumaga na kuri we twacihoera ori ithio ria umaga na kuri we Ngai makiria ihinda riri mwathani methiini wa micii Jehova mwega tutingihota mwathani kumareithio tariho na nikio turagwita Jehova tunyitirire ciana icio Ngai ona riria ciumagarite igithaka na ciana iria ingiri ritwa riaku rirotwika ria kugocwo iguru riao mwathani tukahoya giteri uria umaga na kuri we nitui mwathani gwithu cia ciana iria cietagirira ciana citu bara igatuika cia kuya mwathani na guthie nacio na nigetha matuike akuherithia ciari rucini ruru mwathani turaregana na macio mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukoiga mwathani ni ukwinyitira ciana ciaku ithie tutingihota Jehova mwega tukaneana ciana citu cia youth iria mwathani iraturiria maithori ihinda riri Ngai macuthiririe tu thiini wa ritwa riaku Ngai nitui kwina maundu maingi maria mararigisha youth itu Jehova na nimo mwathani turenda kurugamia kigongo-ini giaku Ngai kana ni unyui wa thigara kana ni unyui wa njohi Jehova turenda kuregana naguo thiini wa ritwa riaku na tondu we Ngai uiguaga ri tuigue rucini ruru mwathani iguru ria ciana citu cia youth mwathani ikiumagara mwathani ona magithie mawira-ini mao ona magithie mwathani kuria marithiaga Ngai uhotani waku uronekana iguru riao Jehova kimaririkane tu maiyuririe na wega waku Ngai na watunyitira mwathani no tugukena na tucokie ngatho ririkana atumia othe mwathani thiini wa kigongona giki ona aria maremirwo ni guka me mucii mwathani twamaiga moko-ini maku Ngai ririkana athuri aitu Jehova othe twamarigiciria na thakame yaku Ngai kuria kungikorwo kuhingicanite micii mwathani riu twiga atiriri ati we ni uhingicuranaga kuria kuhingicanu ati wikaga maundu ma utugi na ma magegania gike thiini wa micii-ini itu thiini wa ritwa riaku Ngai tonya kuu mwathani kuhingicanite tonya kuu mwathani kwagite thayo Jehova heana thayo rucini ruru na nikio turarugama ta ndungata ciaku tondu mwathani twamaririkana ni ukumaririkana thengio mwathani tondu twiraga tukwire ona uwi mwathani ugatwira tukwire na nikio turakwira rucini ruru giturugamirie micii itu rugamia micii ya youth Jehova gutigatuika no kuhikania marihikanagia no ikenina mieri 3 ina magatigana Jehova tutikugia na ndigano thiini wa micii itu na ni kurugama thiini wa ritwa riaku rucini ruru ni ngwenda kuririkana muheani wa kiugo moko-ini maku Ngai ndamuthiururukiria na thakame yaku ndahoya wega waku turotwika wa kumuigana ni atuhunjiria mwathani kithomo kia mbere na twira tutuike cumbi wa thi ithue mwathani ni ithue twiroreirwo ati kuria guothe turithiaga mwathani tugatuika cumbi wa thi na nigetha tugie na mucamo nigetha kuria guothe turirugamaga kama ni mawira-ini maitu Jehova o macio turoiga ni magwite thiri Jehova mwega twarugama kuo twi
cumbi wa thĩ Jehova mwega nĩ ũgũtuĩka wa kũmarũgamia rĩngĩ, kana nĩ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani twatuĩka cumbi wa thĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũrũgamia mĩciĩ itũ rĩa kerĩ. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũkũmũhũthĩra na njĩra ya mwanya. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũkũmũtwarithia na njĩra ĩrĩa Mwathani ũkũhota. Jehova mwega twagũthaitha Mwathani arotuĩka wa kwagwo, nowe ũrotuĩka wa kũmuonekanĩra, ũrotuĩka wa kũrũgama mbere yake. Na nĩkĩo nĩ twerekereria moko-inĩ maku Mwathani, atĩ ona marĩa tũngĩkorwo nĩ twariganĩrwo nĩ gũkũhoya, no ũgũtũhe tu nĩ ũndũ wa tha ciaku. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya, ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũgũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, na hinya, na kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Tumahorere irohe rĩngĩ.
ati mwathani auge kiugo kimwe tu na nigetha miturire itu ihone na ndireciria uguo noguo turabatara thiini wa miturire itu. Bwana asifiwe sana. Kaida-ini gaka tuguthie kuhe andu aria megugoca Ngai na tukwambiririo ni Reri District. Andu a Reri moke tuine rwimbo namba 481 481. Andu a Reri othe kai tuine rwimbo tugoce Ngai. Reri na turi aingi anga gukira uu. Rĩrĩa andũ a tene maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndo ti muoyo nĩigathira. Honokia we Jehova, Ngai wakwa, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Nuhu agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, Ngai wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Andũ makĩnyũrũria Nuhu hĩndĩ ĩrĩa akaga thabina, makiugaga irĩma nĩ nene nĩtũkahaica twĩhono. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ nginyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Na inyuĩ mũregete Jesũ na mũkaira thabina yake, no mwĩririre mehia manyu na mũiyũkie mũkũri witũ. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Tũhũrĩre irũhĩ. Angĩkorwo maĩ macio maurire mbura ya hĩndĩ ĩyo nĩ maingĩ gũkĩra marĩa maurĩte, nĩtũhoe Ngai atũhonokie, tondũ nĩ kũritũ, no Ngai nĩ egũtũhe mbura ya kĩmera na ĩtegũtũnyarira na ĩtegũtũthereria.
kwaya matuinire rwimbo. Karibuni. Shaitani atangeuka, tondo
tũthiĩ kũrĩa kũriku, kũrĩa Shaitani atangĩũka, tondũ twaikara hũgũrũrũ-inĩ, Shaitani ndagatũtiga. Wega nĩ tũthiĩ kũrĩa kũriku, kũrĩa Shaitani atangĩũka, tondũ twaikara hũgũrũrũ-inĩ, Shaitani ndagatũtiga. Amen, amen. Mahũrĩre rũhĩ mũno. Matwĩra tuoe gĩkombe kĩa ũhonokio tũthathaiye Ngai. Matũririkania atĩ Shaitani twaga kũmũrora mũno, tũikare hũgũrũrũ-inĩ ndagatũtiga. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ twĩmenyerere ona twĩkinyĩre ũhonokio-inĩ ũcio, tondũ akoragwo agĩcangacanga hingo ciothe. Amen. Kahinda-inĩ gaka tũkũhe Elder Ndegwa nĩgetha oke atũtongorie kumbũra wĩtĩkio na kũhoera ciana. Ciana ciothe cioke, watoto wote. How are you, watoto? I want 2 boys, 2 girls. 2 boys, 2 girls. How many are you? 1 boy, 1 boy. Yule akona either memory verse ama a song. Hakuna boy? Naona boy mmoja. Nani amewashwa hapo? A boy anataka ku present? Hawakuja hapa. Okay. Harakisheni watoto. Harakisheni. Okay. Nani ataanza? Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Trisha Madani. Have a song. Baby Jesus, baby Jesus, I love you. I love you. You are my Savior. You are my Savior. Every day. Every day. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is called Jeben Njoroge and I have a song. Today is my favorite day. God made a special day. Like tomorrow, but yesterday. But today is my favorite day. Thank you. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Benson Renene and I'm from Canaan District and I have a song. I have a very big God, a very big God. Oh, He always on my side. He always on my side. I have a very big God. I have a very big God, a very big God. Oh, He always on my side. He always on my side. I have a very big God. Thank you. Oh, thank you. He has a very big God. Praise God. Praise God again. My name is Tarin Jerry Martin Renaina and I have a song. This is the day of the Lord has made, of the Lord has made. I will rejoice, and be glad in it, and be glad in it. This is the day of the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day of the Lord has made. Thank you. Give him a coffee. Praise God. Praise God again. Amen. My name is Sylvia Wanjiru and I have a memory verse. Psalms 139 verse 13 to 15. It says, you created every part of me. You put me together in my mother's womb. I praise you because you are to be feared. All you do is strange and wonderful.
I know it with all my heart. Thank you. Thank you. God bless you. Sema hello. Good. God bless you. Thank you. Nataka kumshukuru watoto wetu kwa sababu ya kuona kuna stahili kuja katika kanisa. This is the right choice that you have made to come to church, because there is nowhere better than being in the house of God. Praise be to God. Kwa hivyo muendelee hivyo, kuwa na hamu ya kwenda katika kanisa, na sana sana kuwa na hamu hata ya kuomba. Tuko pamoja? Usione kama we ni mdogo. Hata ukieleza Mungu jina moja inatosha, si ndio? Ukimweleza Mungu nibariki, hiyo imetosha. Sawa sawa? Na utaendelea ukikua hivyo, na utaona hata ukiendelea kuomba zaidi, si ndio? Okay. Nataka basi tusimame. Kwanza tuombee hawa watoto, alafu kwanza tuwaombee, kwa sababu nataka tushirikiane sisi wote kuwaombea, alafu ndio tutakiri habari ya mtume. Let us pray. Ithe witũ Ngai mwega na mũtugi, we Ngai mwega na we Ngai mũnene. Ithe witũ we wonete nĩ kwagĩrĩire tukorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũkwenda gũcokeria ngatho mũthamaki Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ta gaka gagũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku mũthamaki Ngai mwega. Tũgoka kinyagia na ciana citũ mũthamaki Jehova Ngai witũ, ona tũgoka na Ngai witũ na andũ ethĩ thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai witũ, arĩa mokĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku mwathani mwega. Jehova Ngai, ithuĩ ta aciari nĩ tũkenaga mwathani rĩrĩa tũkuona ciana citũ ikĩrũmĩrĩra Ngai witũ kĩrĩra kĩrĩa Ngai witũ tũramaruta, na nĩ tũkaigua Ngai witũ tũgĩkũgoca mũno na tũgĩkwambararia. Nĩ wega Ngai witũ nĩ ũndũ wa ciana ici mũthamaki Ngai wa muoyo, tũragũtĩĩa nĩ ũndũ wacio mwathani, tondũ we nĩ wonire kwagĩrĩire Ngai witũ gũtũhe ciana ici mũthamaki Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ ũgĩtũnengera nĩgetha tũkũreragĩre, na rĩu mwathani tũteithie, no tũhe hinya mwathani, no tũhe ũũgĩ wa gũkũrerera ciana ici Ngai witũ kũringana na wendi waku mwathani. Ngai witũ ũngĩona ũndũ ona ũmwe Ngai witũ ũngĩtũma Ngai witũ twage kũrera ciana ici Ngai witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na mũbango waku mwathani, twahoya mwathani ũtũteithie, ũtũhe ũũgĩ mwathani, nĩgetha tũtikanatuĩke a kũmate, no tũtũre Ngai witũ tũmarehete na kiugo-inĩ gĩaku Ngai, kũmacokereria kiugo-inĩ gĩaku Ngai witũ, kũmarĩithia na kiugo gĩaku mũthamaki Jehova Ngai witũ, ona kũmarĩithia na ihoya, tondũ rĩu no rĩngĩtũma Ngai witũ matũre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai mwega, ona matũre Ngai witũ makwendete, na matũre Ngai witũ mendete kiugo gĩaku mũthamaki Jehova Ngai, mekaga maũndũ mega mahinda marĩ mothe Ngai witũ. Rĩrĩa twĩ nao mũciĩ Ngai witũ, reke tũtuĩke gĩcicio kĩega kĩa ciana ici Ngai witũ kwĩroraga nakĩo, nao Ngai witũ magĩrora nakĩo Ngai witũ makona Ngai mũnene mũthamaki Ngai witũ. Mwathani rĩrĩa tũkũmarera Ngai witũ tũheage Ngai witũ mwathani kĩrĩa gĩothe marĩbataraga Ngai witũ, nĩgetha mwathani Ngai witũ gatuĩka provider witũ mwathani Jehova Ngai, nĩgetha gũtikage ona mwana ũmwe Ngai witũ kaga kĩndũ abataire Ngai witũ rĩrĩa agũkũra mũthamaki Jehova Ngai, kana nĩ irio cia mwĩrĩ, kana nĩ mbeca cia gĩthomo Ngai witũ, kana Ngai witũ nĩ rĩrĩa agĩkorwo mũrwaru kũmũtwara thibitarĩ, mwathani twagũthaitha ndũkana tũime Ngai witũ indo cia kũmarera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũmaheage Ngai witũ kĩrĩa gĩothe mabataire, nao Ngai witũ mwathani makũre marĩ ciana ũcihandĩkĩte wega thĩinĩ wa wĩtĩkio mũthamaki Ngai witũ, makiumagara makiuma mĩciĩ-inĩ itũ magĩthiĩ Ngai witũ macukuru, Ngai witũ tũramahoera wega waku Ngai, tũramahoera guoko gwaku Ngai witũ gũtwarage nao mwathani, Ngai witũ gũgatwara naguo na gatuĩka kũmacokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩrĩa mekũu cukuru mwathani, ũmaheage meciria mega mwathani ma kũnyita maũndũ marĩa marathomithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mwathani tũrahoya ciana ici Ngai witũ ũcihe success thĩinĩ wa cukuru Ngai witũ, thĩinĩ wa maũndũ mao mothe Ngai witũ, tũramahoera Ngai witũ success thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ.
mwathani Ngai witũ gatagatĩ-inĩ ga ciana ici mwathani kwahoteka gũkorwo kũrĩ mwana Ngai witũ tũraigua wega mwathani twakũhoya mũtambũrũkĩrie guoko gwaku Ngai witũ nĩgetha ũmũhonie mwathani ona arĩa magĩkorwo me mĩciĩ-inĩ mũthamaki Ngai witũ marĩ arwaru Jehova Ngai witũ matambũrũkĩrie guoko gwaku Ngai witũ tũkaririkana Ngai witũ kũrĩ marĩ mathibitarĩ makomete Ngai witũ Jehova Ngai matambũrũkĩrie guoko gwaku Ngai witũ na nĩgetha maume kũu Ngai witũ na mtugage na monage Ngai witũ ũrĩa wĩ Ngai mwega na ũrĩa wĩ Ngai ũmendete igũrũ ya kũmahonia mwathani Ngai wa muoyo rĩu mwathani ciana ici nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa cukuru mũthamaki Ngai mwega tũramahoera mũthamaki Ngai witũ ũtwarane nao mwathani twahoya meciria mao Ngai witũ umanyite mĩgwate Jehova Ngai witũ nĩgetha matigane na matigatuĩke agũtangwo nĩ maũndũ manakũu nja no matuĩke Ngai witũ agũthikĩrĩria Ngai witũ arimũ ao ũrĩa makũmathomithia mũthamaki Ngai mwega kĩmarathime Jehova Ngai witũ no meka maũndũ mega tũrahoera arutani ao mũthamaki Jehova Ngai mwega tondũ Ngai witũ marutaga wĩra Ngai witũ wa kwĩrutĩra Ngai witũ nĩwe matungataga mũthamaki Ngai witũ onao Ngai witũ wa muoyo tuĩka Ngai witũ wa kũmatungatĩra mwathani tuĩka wa kũmekaga maũndũ mega Jehova Ngai maikorwo marĩ hatĩka-inĩ Ngai witũ tuĩka wa kũmaigua na kũmeka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na nĩtwendekia mwathani nĩwaigua mahoya maya Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru amen tumbũre wĩtĩkio twĩkĩrwo thĩinĩ wa screen nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyerirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũacithia arĩa memuona na makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira amen amen mbarikiwe na mwende katika School. Thank you muno Elda na no twake na twaigua kana mwana ũmwe akĩnjitamburisha na nginya akauga district yao uguo aciari tũkĩmaruta no wega thiĩ tũkĩmamenyithagia nginya kũrĩa maumĩte tondũ nĩ twakena mũno hau kahinda-inĩ gaka tũkũhe Elda Miriam nĩgetha atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere ona atũnyite ũgeni karibu Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega mahinda mothe. Tuga seasons nĩ ciake. Na koguo na rĩu twĩ mahinda ma mbura na ma heho. No Ngai mwega. Na nĩkĩo tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuĩ mũkire service ya ũmũthĩ tarĩki 21 mweri ũyũ wena mũigue nĩ tũmwamũkĩrĩte na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ gũka. Ona arĩa maratwĩrorera na online platforms karibuni sana service ĩno tũkĩrathimwo twĩ hamwe. No nĩ tũkwenda kũria kana twĩna ageni. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni ũtũcereire nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mukuyu, tafadhali simama. Agĩkorwo nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ PCA Mukuyu, nĩ ngũkũria ũrũgame nĩ twenda kũmenya ageni. Twĩna mũgeni harĩa. Twĩre tu rĩtwa rĩaku na harĩa na kũrĩa umĩte. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa njĩtagwo Alice Wangui wa Mbũgua na nyumĩte kanitha wa PCA Bahati ĩrĩa ĩkoragwo Nairobi na njũkĩte kwa my brother gũcerera mami witũ koragwo wokire kũu ũikaraga kuo na nĩwe ũrĩ haha na akĩnjĩra nĩ wega tũke nyũmba-inĩ ya Ngai tũcokie ngatho na ndĩmwĩre kiugo kĩmwe ngũmũmĩrĩria nakĩo kiumĩte thĩinĩ wa First Athamaki wa mbere harĩa 58 atĩ ti tũhũ gũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai
na nĩ tũkũrathimwo ithuothe. Amen. Amen. Ngwĩhoka tũtirĩ na mũgeni ũngĩ. Nĩ twacokia ngatho Alice Wangui wacoka Bahati gũthiĩ na ngeithi citũ cia Mwathani. Ũmũthĩ ũrĩ district ĩrĩa ĩ wĩra nĩ Reri district, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega o kuma rũcinĩ na tũkahoya Ngai amarathime. Sunday no tũrorete nĩ youth me wĩra nĩ tondũ nĩ climax ya youth week. Sunday no tũrorete youth nĩo me wĩra nĩ tondũ nĩ climax ya youth week ya wiki yawe kwanjia rũciũ. Nĩ tũkũmũmenyithia o rĩngĩ nĩ twehereirwo nĩ ũmwe witũ Catherine Wairimu Mushiri kuma Tumaini district, na mathiko nĩ mamenyekete nĩ ma Thursday kana tarĩki 25 kũrĩa Gĩthũngũri PCA Gathaithi. Mathiko ma Catherine Wairimu Mushiri kuma Tumaini district magakorwo kuo kana tarĩki 25 kũrĩa Gĩthũngũri PCA Gathaithi, na mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa KU Thika Road thaa 1:30 cia rũcinĩ. Hau Catherine Wairimu Mushiri. Mũciĩ gwake nĩ gũkoretwo na mahoya na tũgacokia ngatho nĩ district iria ithiĩte kũrũgama na family ĩyo. Ũmũthĩ nĩ ithuothe tũgũthiĩ, ũmũthĩ ithuothe kanitha nĩ tũgũthiĩ, twauga whole church nĩ kuga district ciĩtĩkĩre gũtĩria mahoya mao na tũgũthiĩ kũu thaa 9 kũrĩa kwa Catherine, the late Catherine, kwĩna mahoya ma ithuothe thaa 9 rũciũ Monday kũringana na program ya mahoya. Betheli na Berea nĩguo magathi kuo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Kerĩ nĩ Canaan na Zion thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na Wednesday nĩ Bethsaida na Reri thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. No twamenyithirio Joseph Wadia kana Baba Collins kuma Betheli district, onake nĩ ũrĩirwo nĩ mũciari, nĩ ũrĩirwo nĩ mamu wao. Mathiko namo nĩ mamenyekete nĩ kerĩ Tuesday 23rd na nĩ kũrĩa Dubeli Kĩrĩgũ-inĩ village Gĩthũngũri Kiambu County. Mathiko ma mami wa Joseph Wadia kana Baba Collins kuma Betheli district nĩ Tuesday 23rd kerĩ tarĩki 23 kũrĩa Dubeli Kĩrĩgũ-inĩ village Gĩthũngũri. Na kwĩna mahoya mũciĩ ũcio wa Baba Collins ũmũthĩ thaa 11 na nĩ tũkũria district ya Eshadai na Canaan mekĩtĩkĩre gũthiĩ kũhoya na family ĩyo. No twamenyithirio Mr. and Miss Joseph Mwangi moĩkaine ta wa Tyson akuma Goshen district, onao nĩ morĩirwo nĩ mamu wao Esther wa Njirũrũirũ. Mamu wao nĩ ahurũkire. Na tukamenyithio mathiko nĩ kana Friday 26th na nĩ kũrĩa Nakuru Moro Tuli location Dedero Farm. Mathiko ma mami wa Mr. and Miss Joseph Mwangi ya Goshen district ni ma Friday 26th na nĩ kũrĩa Nakuru Moro Tuli location Dedero Farm. Kwĩna mahoya mũciĩ ũcio wa Mr. and Miss Mwangi ũmũthĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Tũkoria district ya Bethlehem na Zion metĩkĩre gũthiĩ kũnyitanĩra na Goshen mũciĩ ũcio. Twĩna marũa maumĩte parish. The parish evangelism team nĩ maharĩirie parish intercessory prayer tarĩki 27 kũrĩa Gĩtamaiyũ PCA kwanjia thaa 3 cia rũcinĩ. Kwĩna parish intercessory prayer tarĩki 27 wena kũrĩa PCA Gĩtamaiyũ kwanjia thaa 3 cia rũcinĩ. No tũraririkanio mũcemanio ũrĩa ũharĩirio wa shadow leaders arĩa mathurirwo gĩthurano tũrarĩ nakĩo, nĩo tũreta shadow leaders nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa twĩnaguo wa gũtuĩka parish
na kwina mucamanio mwagĩrĩirwo kana aria shadow leaders matagĩrĩirwo gũtĩra tariki 5 mweri wa 5 kwanjia thaa 8 on 5th May at 2 p.m. Kwina kwanĩrĩra ũhiki kwa Mr. Dennis Karoga Shege, mwanake wakwa Chief Joseph Twiga, location ya Gĩkumare wa kanitha wa PCA Machini, nĩkwenda kũhikia Miss Victoria Queen Nyawĩra Maina, mũirĩtu wa Chief Joseph Kĩnuthia, location ya Mũgũtha wa kanitha wa PCA Mũkũyũ. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Kwaga ũndũ kumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, andũ acio nĩ makahikithanio kanitha-inĩ wa PCA Mũkũyũ mũthenya wa Jumamosi mweri 27 tariki 27 mweri ũyũ wena mwaka wa 2024 thaa 4:30 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa gatatũ ũmũthĩ tariki 21 mweri wena mwaka wa 2024. Mwathani arathime acio makirie kũhikithanio kanitha-inĩ wake. Mwandĩki nĩ Reverend Isaac K. Migwi, the parish minister. No matuĩtĩire ũhiki, Queen na Dennis nĩ matuĩtĩire ũhiki, na nderwo me gũkũ Queen na Dennis, nimeambiwa wako huku. Karibuni. Onako Queen arĩ ha Sunday, Dennis ndakĩrĩ kuo. Nĩ matuĩtĩire ũhiki ũyũ Jume ĩno. Twĩrei ũhoro makĩria. Murega. Kwa majina naitwa Victoria Queen Nyawĩra wa Maina, and Maina ako pale. Tamomba tusalimie kidogo. Ningependa kuchukua fursa hii zaidi ya kuwaalika katika harusi yetu. I would like to take this opportunity to thank the church. I have grown up in this church. Tangu tukue kwa hii kanisa ya Mabati. Back in 2008 is when we came to this church. I remember I was a very small girl. I've been in this church for many years. Na Mungu akaeza akanibariki nikapata kazi nikaenda mbali kidogo. Ndio maana nilipotea. Nimeserve kwa praise and worship team. Nimekuwa leader wa youth. Nimekuwa kwa church. Naona wengine ni wageni hawanijui. But what I'd like to do is just to thank the church for bringing me up. Because if I was not in this church, most likely ningeenda in a very different direction. So I'd really like to thank the church for showing me the way. And pia nitaomba Dennis endelee kutoka hapo. Mwathani agocwo. Amaretwo nĩ ndiretwo Dennis Karoga wa Shege, na ngagĩkena nĩ Mwathani gũtũkinyia ihinda rĩrĩ. Nĩ ithuĩ tũramwĩtĩra ũhiki ũgakorwo kanitha-inĩ ũyũ Saturday ĩno ĩroka kuma thaa 4:30 gũthiĩ na mbere, na reception ĩgakorwo harĩa ACK harĩa bypass wahĩtũka roundabout quick material kona ya mbere on your right. Ĩkoragwo ĩriganĩtie na PCA Trinity Thika Road, koguo hau nĩho tũgakorwo na reception, na inyuothe mũigue mwĩ karibu mũno. Yes. Thank you Dennis na Queen. Ũhiki ũgakorwo Juma tariki 27 gũkũ, na nĩ mwetirwo reception AC Canon Hesbon Church. Nĩ tũkũthomera marũa ma youth. Nĩ twauga wiki ĩno tũrorete kwanjia rũciũ nĩ youth week, climax ĩgakorwo Sunday, na koguo ĩranjia youth week kwanjia rũciũ tariki 22 nginya tariki 28 nĩguo wa kiumia, na mena theme ĩrauga Christ Mission My Mission
from 2 Timothy 4, chapter 4 verse 2, na kogo maka encourage youth yothe ma focus kana marore horo wa evangelism, soul winning na discipleship. Twanirira uguo ni tondu ni makorwo na activities aciari, na koguo ciana cianyu cia muhoya rutha makoragwo mena activities in the week. Gucera kwa mutungatiri kwa district ni kurathi na mbere wega, na rucio Monday tariki 22 mweri wena ni mbere ya district. Muthenya wa Wednesday tariki 24 ni Bethlehem district, na guo Friday 26 April ni Shalom. Na turamenya he district itari iracererwo na mutungatiri ndariganirwo ni inyue, ni ekubanga muthenya ni maundu marathi magoka akibidwo gucenjia. Twina marua kuma office of the MCA, marua ma office of the MCA Murera Ward guku gwitu marauga first phase bursary application 2024 will be on Monday 22nd. Lucio Honorable Moses Gather MCA Murera Ward invites all needy secondary school, tertiary and primary students within Murera Ward to apply for bursary. Na gukero mugutha primary voters magakoro mekuo thaa 4 nginya thaa 5 cia rucini. Ni marua maumite Murera MCA Ward. Ni twamumenyithirie umwe witu wetagwo Monica Wanjiru Ndung'u, ni nguria to project ro kadio yake ni murwaru wa kuma Ebenezer district. Ucio niwe Monica Wanjiru Ndung'u wa kuma Ebenezer district. Ni guthoma kadio. We the family of Monica Wanjiru Ndung'u invite PCA Mukoyo Church for a fund drive to be held on 26th May 2024 to raise funds to cover for medical expenses. Monica has had chronic kidney disease since 2009. She underwent the first kidney transplant in 2014, which unfortunately failed in 2022. Now she is in urgent need of a second kidney transplant in India in June 2024 at an estimated cost of 4.5 million. Your financial contributions and prayers will be highly appreciated. Kogo Monica Wanjiru Ndung'u, member witu wa Ebenezer district, ni aroria tumunyiterere niguo ahote guthie second kidney transplant kuria India mweri wa June, na ukerwo horo cio wothe ukwenda around 4.5 million. Ni aheanite na tugakiririkanio fund drive gakorwo ku tariki 26 of May o mwaka wa 2024. Ni aheanite namba ya paybill kana ni kuoneka wega, no ni wega kuga ungienda horo makiria o no Elias na Elder district wa Ebenezer kana Deacons. No ni guthoma namba iyo agiko he mundu kwenda kwandika ni atuhete paybill ni 8053991 paybill 8053991. M-Pesa nayo ena M-Pesa ya nani line yake ya Monica Wanjiru Ndung'u ni 0790 65 6409 0790 65 6409. Na mau ni motuma namo Ngai aturathime tugithi na mbere na service. Thank you, Elder. Na niwe Elder wa district ya Reri. Koguo twacokia ngatho kaida-ini gaka tukuheana iheo iria tukite nacio nyumba-ini ya Ngai tutongoretio ni Elder Timothy.
Nĩ tũkwenda kũria andũ arĩa marĩ na tithe moke nĩgetha twambe tũhoe nao, na tũgĩka ũguo nao deacons aitũ a district meharĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũngĩ wa kuoya iheo. Koguo tithe, arĩa marĩ na tithe metĩkĩre gũka nĩgetha tũhoe. Arĩa marĩ na tithe naya ngĩ no wega tũrũgame nĩgetha tũhoe, tũrũgame ithuothe. Mwathani Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ twakũgatha na nĩ twagũcokeria ngatho. Wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na nĩ wĩkaga maũndũ manene. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aya marũgamĩte haha mbere Mwathani marĩ na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa indo iria mahete, na nĩgetha moke magũcokerie ngatho nacio irĩ ta gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani. Nĩ twagũthaitha nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke wa kũmarora na ritho rĩaku Ngai, na ũtuĩke wa kwamũkĩra iheo ici, na nĩgetha mawĩra marĩa cigũthiĩ kũruta matuĩke ma kũgocithia rĩtwa rĩaku. Nao Ngai witũ kĩrathimo kĩrĩa wĩranĩire gĩtuĩke gĩa kũmakinyĩra, na makĩria Mwathani kũmehereria mĩrimũ ona kũmehereria cianangi iria ciũkaga gũthũkangia indo iria Mwathani ũtũhete. Twakĩmahoera Mwathani nĩgetha ũtuĩke wa kũmarathima ona kũmeka wega, no twaranage hamwe nao makiumagara thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekaga o mũthenya ma gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Twakwambararia na twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia, amen. Rĩu tũkũria deacons moke, na nĩgetha deacons akuma district citũ ciothe metĩkĩre gũka. Deacons othe metĩkĩre gũka, na rĩu nĩ amekũina kwaya nĩ makĩrũgamaine kwaya maheane rwĩmbo. Tũtige kũiga thĩ, rĩu nĩ kũnyita o deacon anyite kĩondo kĩa district yake, anyite na arũgame nakĩo haha. Sorry, rĩu mũndũ arũgame laini haha. Ũguo korwo nĩ harĩ deacon ũtokĩte, tũramenya tũrĩ aingĩ, no tondũ nĩ tũrona andũ ũmũthĩ ti aingĩ mũno. Twambĩrĩrie. Aya, sorry, na nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa andũ acio matigĩtwo nĩ andũ ao. Aya, kũratuĩka Bethany meku abarũgame, twĩna district ya Gaitaka. Hena mũndũ wa Bethany haha? Hatirĩ na Bethany. Aya, Birishiba, the biggest district, ndĩ na representative. Birishiba. District hiyo na ikĩrĩ nyingĩ. Aya, now from there tunyitire haha gĩkĩ for the bereaved families, icio nacio tũgwĩkĩra hau. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Aya, mũreke tũgaragarie. Yusufu ndiyo Misiri, niraryohanyina komomena, kimutogeria ginya rya nyina, magithie kombo inamerera. Endeera kwenda kwa Ngai gwekeka, nĩguo tuonaga hinya wake.
Ngai tuhoe. Nitwakugatha Mwathani o ringi mahinda maya ni undu nituramenya indo ciothe njega ciumaga kuri we Mwathani, na ni utuhete indo Ngai witu ciumite mawira-ini maria turutaga, mamwe mari ma biashara Mwathani, ona maria mangi mari ma kwandikwo Ngai the mwene hinya wothe. Na nitugucokeria ngatho ni tondu ni watuhotithia na kuruta imwe cia indo icio, na nigetha tucirehe nyumba-ini yaku, na nigetha ituike cia gutwarithia wira waku na mbere. Nitukwenda gucitherithia Mwathani na guciamurania na iria ingi Mwathani ona tutigite, na nigetha ici Ngai witu wira uri kuruta tuike ni wa kugocithia ritwa riaku. Giturathime Mwathani, ona moko maria mothe matamburuka Mwathani utuike wa kumarathima na kumeka maundu mega. Twerekereria hariwe maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ningi twetikia. Amen. Amen. Thank you, Elder Timothy, ni gutongoria wega. Kaida-ini gaka tukuruta irikaniro citu. Nigetha tuigue tugithomerwo mathomo maitu meri mabuatanite. Ithomo ria mbere ri kuma Thamaki wa Keri hau igiri kwambiriria muhari wa 19 nginya wa 22 tuthomerwo ni Mr. Munene Maina. Ithomo ria keri tukuriona ibuku-ini ria Mathayo 5 muhari ga 13 nginya 16 tuguthomerwo ni Regina Jenga. Karibuni. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Ithomo ritu ria mbere tukuriona Athamaki wa Keri murango wa keri muhari wa 19 nginya 22, na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Mũnene wa Maina, na zaidi ya yote nimeokoka asubuhi njema. Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Turathoma 2 Kings chapter 2 19 to 22. I hope ni muonete riu muri tayari. Nao andu a itura riu magikira Elisha o atiriri, twaguthaitha tarora handu haha itura riri ati ni hega muno o ta uria we mwathi witu ukwionera, no riri mai maho ni moru, onaguo tiri waho ni uhunithagia uhiu. Nake akiuga atiri, ta ndehere kanyungu keru na mugekire cumbi thiini. Nao magigatwara hariwe, nake agikiumagara agithie itherukiro-ini ria mai macio, ageikia cumbi kuo thiini, akiuga atiri, Jehova aiga o, nindathondeka mai maya gwata riu matikanacoke gutuma
kugie gikuo kana matume bururi uhunithie uhiu. Tondu ucio mai macio makininwo uru wamo makiaga gucoka kuoneka ona umuthi. Ota uria uhoro wa Elisha watarie ucio aritie. Cio nicio ciugo cia Mwathani, na Bwana abariki neno lake. Mwathani agocwo. Amaritwa njitagwo Regina Waithira. Muthe murathomerwo ni cucu. Augai cucu. Cucu ni moe guthoma. Tago cucu wakari na guthoma ndi muhonoku. Na tuguthoma Matthew chapter 5 verse 13 to 16. Mathayo 5:13 nginya 16 na nguthoma ndi muhonoku. Twambiririe. Ni inyue cumbi wa thi, no riri cumbi ungikorwo uthirite mucamo waguo wacoka gucamithio ta cumbi niki? Tondu nduri bata onaki, no guteo uteo na urangwo ni andu. Ni inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ. Itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke gũkunĩkĩria na irebe, no kũiga mawĩigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. O ũguo noguo na inyuĩ, rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ, nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magoce Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tukuhariria ngoro citu nigetha tuigue kiugo kia Ngai undu wa kuina rwimbo namba 66 iria njeru na 55 iria nguru. Tukuina gifungo kia mbere nigetha tu welcome muhunjia. Kiugo giaku Ngai gitũũraga Nitwakugatha Ngai, nitwatea rĩĩtwa rĩaku nĩ gũtũhe kanya na gũtwarĩra metha tũrĩe kiugo gĩaku Ngai, kiugo kĩrĩa kĩhonagia ngoro citũ, kiugo kĩrĩa gĩtũrurumũraga, kiugo kĩrĩa gĩtwarũhoraga na gĩgatũrũgamia rĩngĩ, kiugo kĩrĩa kĩrĩ muoyo, kiugo kĩrĩa gĩtũtũragia. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩtwaikara thĩ kũrĩra metha-inĩ yaku. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtwarahĩra Mũthamaki Jehova na gũtũihũrĩra na wendo waku. Kiugo gĩkĩ kĩrongea na handũ thĩinĩ witũ, watũkũma tũkũme, watũcokanĩrĩria ĩkana ithuĩ ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ we nĩwe mũmbi witũ na mũmbi wa nyũngũ nĩ amĩthondekaga akĩmĩambũraga.
Jehova nĩ ũrenda tũkinyanĩre na nĩguo twĩgwatĩre irathimo ciaku. Nĩ twĩharĩirie na tũkeharĩria ngoro citũ gũkinyanĩrio nĩ kiugo gĩaku Ngai. Twaikara thĩ tũthikĩrĩrie kiugo kĩu gĩaku Jehova, reke Mwathani Jehova gĩtigatuĩke gĩa kũũra. Tũgũcokeria ngatho Roho Mũtheru wa Ngai ũkĩrekereria kiugo gĩaku. Naguo roho ũrĩa wothe mũũru ũngĩũka kũhĩngĩca kiugo kĩa Ngai nĩ twagwata mĩgwate. Twagithia handũ na kanya, twaririkania ngoma ndarĩ na handũ, nake Roho Mũtheru mwaki oe Kenya. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho, kanitha tuge ameni. Kai tũikare thĩ nja-inĩ cia Mwathani. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩndĩracokeria Ngai ngatho mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ tondũ wa ageni aitũ arĩa maiko matũgeneire. Tagwo mũhunjia Njeri wa Kĩnyua, ndĩ mũhonoku wa mĩaraho ĩno. Ndĩragatha Ngai tondũ wa wega wake na ngamũgoca mũno. Nĩndĩratĩĩa Ngai, nĩngũrĩte Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ. Wareka ndũgame kĩgongona-inĩ kĩu no ngũgũcokeria ngatho, na kwoguo njĩtĩkĩriai njokerie ngatho Ngai kanya-inĩ gaka nĩ tondũ nĩetĩkanĩria na hingia. Nĩngũcokeria ngatho ũtongoria wa kanitha ũyũ. Ngwĩraga kanitha wa Gĩthũngũ rĩrĩa ndahũrirwo thimũ ngĩrwo nĩngũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ, ona ndieciririe kerĩ. Ndarĩ na kĩhunjio kĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ kanitha-inĩ ũngĩ o wa PCA, na ngĩhiũha na ihenya mũno kuga nĩngahunjia mũthenya wa Kiumia, na ngĩcoka ngĩkĩbanga kũu kũngĩ ngĩtũmana no gũthiĩ kũhunjia. Nĩngũcokeria ngatho mũtungatĩri wakwa ũrĩa hihi no korwo ũtakĩnjũĩ mũno na no agĩtĩkĩrĩtie agatwe mathabaho maya tũhunjagie, Reverend Isaac Mĩgui. Na nĩngũcokeria ngatho kĩũngano gĩa kanitha wa Mũkũyũ, inyuĩ mũkire mũtekwenda kũmenya nũ ũrahunjia, mũkenda kũigua Jesũ arauga atĩa kana Mwathani araiga atĩa kũrĩ kanitha wake mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai atũrathimanĩrie hamwe ithuothe. Rĩrĩa nderirwo nĩngũhunjia ndaiguĩte ũndũ ũcio tũtarĩ mũritũ mũno tondũ nĩmwaigua no ndakĩharagĩrĩria kĩhunjio kĩngĩ. Ona ngiuga na ihenya nĩngũhunjia ndiarĩ na thĩna, no nĩndamakire mũno. Mwathani acoka ndamũria ũrenda ndware kiugo gĩkĩ, akiuga aca. Na ngĩmũrangia ũkwenda ngere kanitha wa Mũkũyũ atĩa, na Ngai akĩamba gũkira. Tũgĩgĩthiĩ na mbere na kwaria na Mwathani, ngĩmũragia Mwathani ũrenda ngauga atĩa mũthenya wa Sunday, Mwathani ũrenda ngauga atĩa mũthenya wa Sunday. Na rĩrĩa ararĩkirie kwaria na kuga ndeto iria ndanjuge, nĩndĩramakire mũno tondũ maita maingĩ tũkĩmenyerete gũka kũmĩrĩria andũ ngoro na kũmera ciama nĩ iroka na kĩ. But this message is coming to us like a warning, like a challenge, like a wake up call. Na andũ aingĩ mũno matikĩendaga ndeto icio mũno cia challenges. No nĩngũgatha Ngai tondũ Ngai akĩenda gũcokanĩrĩria andũ ake. Na ngĩona o ta ũrĩa Mũgĩkũyũ twĩragwo, ũngĩtua kũhũra mwana ũmũhũraga ũkĩmũcokagia na thĩiniĩ, githĩ tiguo? Ũmũhũraga ũkĩmũcokagia na thĩiniĩ nĩguo mwana ũcio ndũkũmũthondeka ũramũthondeka akinyanĩre. Onake Ngai mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ arĩ na bata mũno na ithuĩ, na no gũtũkinyanĩria arakĩenda tũkinyanĩre, na nĩguo tũtikorwo nĩ irathimo ciake. Ngwĩraga kanitha wa Gĩthũngũ ngamera harĩ hĩndĩ ndĩrarĩrĩire Ngai mũno, ngĩona ta ndaicĩrwo handũ ndĩrarucire mũrata wakwa na ndĩramũragia Mwathani aca, nĩtwahoete no ũndũ nakinyanĩra na nĩ ta ngoma ngĩhota kuoneka ta kena. No Mwathani aranjĩra na ndĩramũreka ũtiganagĩria andũ aku, Mwathani aranjĩra aca, niĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩmũtigaga. Maita maingĩ nĩ inyuĩ mumaga nja-inĩ ciakwa mũkandiga ngarema ũrĩa ngũmũkinyia tondũ nĩ mũgĩthire. No mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai arenda gũtũcokanĩrĩria tũtige kuma nja-inĩ ciake, na arakĩhe ndũmĩrĩri aranjĩra thiĩ ũria andũ akwa atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa twamenyanire namo, tondũ tũkuga kanitha ta ũyũ andũ aingĩ mũno arĩa mokaga kĩgongona-inĩ makoragwo marĩ andũ ahonoku. 80%, almost 90% are born again people. Nĩ andũ arĩa marenda gũthiĩ gũkũrio na kũigua kiugo kĩa Ngai nĩguo gĩtuĩke mũgate wao wa kũmahe hinya wa gũthiĩ na mbere na rũgendo tondũ tũrĩ ihenya-inĩ. Tita na kũrĩa nja tũthiaga gwetha ngoro tũgakĩhunjia kĩhunjio gĩa kũhonoka. Rĩu gĩkĩ maita maingĩ ona Ngai nĩatũcipaga agatũthondeka tondũ nĩ twanjĩrĩire rũgendo nake na nĩarenda tũtikaime ihenya-inĩ rĩrĩ na tũkinyanĩre. Mwathani agocwo. Mwathani arakĩnjĩra thiĩ wĩre kanitha ũmũrie atĩrĩrĩ, ndametire marĩ mũcamo marĩ cumbĩ wa thĩ, nĩ matuĩkĩte cumbĩ wa thĩ, nĩ maracamĩra thĩ ũndũ mwega, nĩ marandũgamĩrĩra wega, nĩ maronania ũcamo mwega na kũu nja.
na rĩrĩ nĩ mararĩra thĩ nĩ mararĩra thĩ magatuĩka atĩ nĩ maraheana ũtheri thĩinĩ wa thĩ. Na kĩhunjio gĩthomo kĩrĩa tũthomire kĩa mbere kiuma thĩinĩ wa Joshua, thĩinĩ wa 2 Kings. Na thĩinĩ wa 2 Kings nĩ Ngai ũraria, thĩinĩ wa 2 Kings nĩ twathoma rũgano rwa Elisha. Na rũgano rũu rwa Elisha nĩ rĩrĩa Elisha mahinda marĩa ma mũico hau thĩinĩ wa chapter ĩyo nĩguo arĩkagĩrĩria kuoya wĩra ũrĩa anengagĩrĩrio nĩ Elijah. Na Mwathani oĩ kũndirikanagia ona inyuĩ nĩ wĩra wanjĩrĩirie kũheo rĩrĩa wahonokire. Tondũ rĩrĩa wahonokire kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ngĩmũhonokia ti tondũ wa ũrĩa mwarĩ ega, ngĩmũcaria ti tondũ wa ũrĩa mwagĩrĩire, no nĩ tha ciakwa ndarekereirie kũrĩ inyuĩ cikĩmũkinyĩra nĩguo nĩkĩo gĩatũmire mũkahonoka. No hau kĩandĩka iga atĩrĩrĩ, wona mwarĩkia kũhonoka-rĩ, nĩ njetereire mũnjiarĩre maciaro na mawĩra mega. Hihi wĩyũrie mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa we wahonokire kana ũrahonokire ira kana iyo kana mĩaka twendire, ũkoretwo ũgĩciarĩra Ngai maciaro mahana atĩa? Ũkoretwo ũrĩ kĩonereria kĩhana atĩa? Harĩ mũndũ ũngĩkwĩrirĩria aige nĩ ngwenda kũhana ta ng'ania, niĩ nĩ ngwenda ũhonokio wa ng'ania, we wathiĩ na kũu andũ nĩ mamenyaga Ngai kũhĩtũkĩra we. Hĩndĩ ĩyo Elisha agĩthiĩ hau chapter 2 verses 10, nĩ amenyaga Elijah nĩ gũthiĩ arathiĩ. Na akĩra Elijah, niĩ nĩ ngwenda ũndigĩre maita merĩ ma ũhako waku. Elijah akĩmwĩra harĩ na condition, wona wanũmĩrĩra na watwarana naniĩ, na wona ngĩthiĩ noguo ũkũhota kwĩgwatĩra maguta makwa maita merĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa Elijah agĩthiaga mathire ũguo magĩthiĩ makĩringa rũĩ rwa Jordan magĩkinya Jericho, na Elijah athiĩrĩire Jericho. Na Elijah athiĩ, Elisha nĩ acokire agĩikara kũu, kĩoke kiuga nĩ aikarire Jericho kahinda kaigana ũna. Na haha nĩho rĩu nao athuri kana andũ a kũu, njuge atongoria a itũũra rĩu rĩa Jericho makĩona atĩrĩrĩ, tondũ ũyũ nĩwe wakĩheo maguta rĩngĩ-rĩ, reke tũthiĩ tũmũhe thĩna witũ. Ũmenye we nawe rĩrĩa waheirwo maguta ma Ngai rĩngĩ-rĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩrorerwo nĩ andũ, na nĩkĩo ũiguaga makĩrwo tũhoere kanitha nĩ tũhoere bũrũri. Nĩ wĩhokeirwo maũndũ maingĩ ma bũrũri, ma kanitha, kũrũgamia mĩciĩ, gwĩka atĩa, wĩyũria wa Kristo atĩa, kũrĩa ndutaga wĩra-rĩ nĩ njũĩkaine. Njĩrĩga gũthiĩ wabici ya mũndũ, na mũndũ ũcio eĩtaga pastor, na mũndũ ũcio twarũmagĩrĩra mbeca cia mũndũ atunyĩte mũndũ. Rĩu twĩ hau ũguo agĩkĩhũrĩrwo thimũ, akĩrwo Bwana asifiwe, we could hear it from the other end. No tondũ nĩ araconoka nĩ ithuĩ tondũ nginya tũthire gũclaim mbeca igaka arũmage emeni yake nĩ aramĩrũma tondũ ndamĩrũgamĩrĩire wega, na nĩ kuonania hau-rĩ, hau angĩ nĩ maramenya nĩ mũhonoku, no maũndũ marĩa mangĩ areka matironania ũhonokio. Elisha agĩthiĩ agĩkorwo o ũrĩa we ũmũthĩ ũyũ ũgũthiĩ ũkorwo, na nĩwe ũrehokerwo maũndũ maingĩ. Na agĩkĩrwo atĩrĩrĩ, itũũra rĩrĩ nĩ rĩega mũno, itũũra rĩrĩ nĩ rĩtheru, itũũra rĩrĩ nĩ rĩthaka, no itũũra rĩrĩ-rĩ rĩrĩ maĩ marũrũ, ona kũhunithia-rĩ nĩ rĩhunithagia mahiũ. Kĩrĩa kĩratũma maandĩko marie ũhoro wa mahiũ nĩ tondũ gũciara maita maingĩ mũno, kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ũhoro wa gũciara nĩ kĩaragia ũhoro wa gũciarana kwa mahiũ, no nĩ gũciarana kwa maũndũ. Na ithuĩ nĩ twĩtĩtwo, na twĩtĩtwo thĩ-inĩ ĩna marũrũ, twĩtĩtwo thĩ-inĩ ĩna maruo, twĩtĩtwo thĩ-inĩ ĩna mĩtangĩko, no we-rĩ nĩ wĩharĩirie gũthiĩ kuoya maguta macio maku na hinya ũcio Ngai akũhete, ũtuĩke ũhonio thĩ-inĩ wa bũrũri, thĩ-inĩ wa kũrĩa gũkorwo-rĩ, ũtuĩke mũcamo mwega. Elisha augire atĩrĩrĩ, nĩ nengererio mbakũri njerũ, ndetirie mbakũri ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo. Na nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, thĩ-inĩ waku-rĩ, ngoro yaku-rĩ ĩhana atĩa, ĩrĩ na gĩko nginya ha? Ngoro yaku no ĩhũthĩke gũtuĩka atĩ nĩ gwĩtĩka ya gwĩkĩrwo cumbĩ wa gũthiĩ gũcamĩra thĩ wega? Ngoro ĩyo no ĩhũthĩke. Ndetirie mbakũri ngũrũ, ndetirie mbakũri ũkumĩte kũrĩrwo irio, etirie mbakũri njerũ. Ngai akaiga nĩ arenda tũkorwo tũrĩ atheru. Tũkwaria ũhoro wa Zakaria 3, Zakaria 3 kamwari kamwe kinya 3, kĩo gĩkaiga atĩ nake Joshua kuhani mũthĩnjĩri Ngai arũgamĩte
mbere ya mũraika wa Ngai arĩ na nguo cirĩ na gĩko. Nake Shaitani arũgamĩte mwena wake wa ũrĩo nĩeharĩirie na ihenya mũno kũmũtharĩkĩra amũnine. Tondũ Shaitani akoragwo akĩũria harĩa arĩtũninĩra na harĩa arĩtuonera. No nake Ngai tondũ nĩ arĩ tha ũrĩa aratũiguĩra tha mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ, nĩkĩ atũcokanĩrĩirie haha kwĩna mbura, kwĩna kĩguo kĩnene mũno, mĩthiĩre na mĩgendere ĩgakorwo ĩ mĩritũ na nĩtũhotire gũkinya kanitha-inĩ ũyũ, nĩguo Ngai atũrathimanĩrie hamwe. Agatwĩra atĩrĩrĩ, ta ũrĩa ndĩrekire Joshua ndĩramũtharire rĩ, ta gĩcinga gĩtharĩtwo mwaki-inĩ rĩ, ona niĩ njũkĩte ũmũthĩ ũyũ kũmũthara, kũmwĩra nĩ ndĩrona mũrĩ na gĩko, nĩ ndĩrona mũtituĩkĩte a mũcamo mwega, nĩ ndĩrona mũtirũgamĩte mũrĩ ũtheri thĩinĩ wa thĩ, no ndĩramũthara oro rĩngĩ, mũririkane ndamwĩtire harĩ na gĩtũmi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts ĩtagwo atĩ atũmwo 10:38 kiugo kĩngĩ kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ nake Jesũ Kristo rĩ, harĩ hĩndĩ aihũririo ũhako wa Roho Mũtheru. Na Jesũ Kristo aihũririo ũhako wa Roho Mũtheru, o ũrĩa we mũthenya ũmwe wa mĩthenya wahonoka waihũririo na ũhako wa Roho Mũtheru. No we waihũririo na ũhako wa Roho Mũtheru rĩ, wathire kũ? Wĩkaga atĩa na ũhako ũcio? Gũkũ kanitha-inĩ nĩkĩ wĩkaga? Kana no gũikara ũikaraga thĩ ũgatungata ũkauma ũgathiĩ? Ona ũgĩthiĩ ũkĩũragia atĩrĩrĩ, what do I do in the body of Christ? What do I do? What is my take? What is my part in the body of Christ? Niĩ njĩkaga atĩa? Rĩu niĩ rĩ, wokĩra kĩroko kĩu rĩgete hwaĩ-inĩ, kũrĩa guothe ndatinda rĩ, kana watinda matatũ-inĩ, kana watinda wabici, kana watinda biacara-inĩ, nĩkũ ũtũmũcamĩire, nĩ ũcamithirie mũcamo mwega kũu, nĩ wonanirie Jesũ kũu uma. Kiugo gĩkĩ gĩgatĩrĩrĩ, Jesũ ndateire kahinda na ũhako wake. Jesũ ahiũhire na ihenya gũthiĩ kwanjia kũruta mawĩra, na nĩkĩo kiugo gĩkiuga atĩrĩrĩ, nakuo Jesũ kũrĩa guothe athiaga agĩkaga wega. We waheo ũhako na wahonoka rĩ, wathire gwĩkaga atĩa thĩinĩ waku? I'm very surprised nĩ kuona andũ aingĩ mũno arĩa mara compromise wĩtĩkio wao nĩ ahonoki. Na nĩkĩo Ngai aratwarĩria mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ. Kiugo gĩkĩ kĩraiga hau thĩinĩ wa Acts 10, Jesũ athire agĩkaga wega, akĩhonagia ngoro iria ciothe ciathuthĩkĩte na cikahinyĩrĩrĩka nĩ tondũ wa gũtindĩkĩrĩrio nĩ maroho moru na hinya wa Shaitani. We wĩkaga atĩa? We ũtungataga Ngai nginya ha? Our call to worship rĩ, tũthomire thĩinĩ wa Hebrews chapter 12 verses 1 and 2. Hebrews chapter 12 verses 1 kuuga atĩrĩrĩ, mwĩgitagĩrei na mwĩmenyagĩrĩre mũno inyuĩ akristiano, tondũ mũrigicĩirio nĩ aira aingĩ ma. Na gũkũ nja kũrĩ andũ aingĩ mũno matũthikagĩrĩria twaragia atĩa, tugire atĩa, twĩkaga atĩa, tuthiaga kũ na kĩ, tuthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ma. So you don't just live your life, you live for us too. Ũikaraga nĩ tondũ witũ, tondũ nĩ tũgũthiĩ tũgũcũthĩrĩirio guo. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wa compromise no tũrakuona, wathiĩ warumana nĩkĩo iguaga he nĩ twana andũ a Women's Guild ũrĩa magĩkaga. Mwathiĩ mwagĩcenenekaga tarĩu hĩndĩ njĩraga korwo nĩ mũndũ hau atĩ atumia a Women's Guild mahĩtũka haha magĩcenenekaga mũno, hatirĩ na thĩna tondũ matiakĩmenyaga, no mũndũ ũcio nĩ amaiguire. Nĩ twĩmenyagĩrĩrei tondũ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ma. Mwathani agocwo. Akiuga atĩrĩrĩ, na tondũ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ marĩ, nĩ twĩigei thĩ maũndũ marĩa mothe mangĩtũma tũranwo na Ngai, na tũcoke tweheranie na roho wa mehia, tũcoke tũtuĩke a gũkindĩria na gweterera Mwathani, tũkĩmenyaga tũrĩ ihenya-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka Ngai o kũna. Verse 2 ikaiga atĩrĩrĩ, onake Jesũ Kristo harĩ na maũndũ maingĩ, very negative vibes, onire ndagĩka-inĩ ciake cia mũico na mũtũrĩre wake wa thĩ ĩno. No akaiga atĩrĩ, no Jesũ Kristo rĩ, anyitirie wĩtĩkio, akĩaga gũcũthĩrĩria maũndũ macio mamũrigicĩirie, agĩcũthĩrĩria, akĩanjia kuona igũrũ rĩa magerio na mĩtangĩko na mĩnyarirĩko. Akĩanjia kuona mbere ya mũtharaba, na akĩona aikarĩire ũrĩo wa Ngai wa ithe na gĩkeno kĩrĩa kĩamwetereire mbere. Harĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno gĩtwetereire mbere, no harĩ na wĩra mũingĩ mũno witũ wa kũruta ta akristiano, na tũkamenya tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ o kũna. Nĩ twathoma Matthew 5:13 and 16 atĩ ithuĩ nĩ wĩra tũhetwo, anga we ndũkĩrĩ cumbĩ wa gũthiĩ gũcamĩra
thĩ wega. Koguo wetirwo ũkĩhonoka ũkĩheo wĩra wa gũthiĩ gũtuĩka cumbĩ thĩinĩ wa thĩ. Ngai akaria akaiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũigua ndĩ na thĩna nĩ mũndũ ũrĩa ũregete gũthiĩ gũtuĩka cumbĩ. Tondũ wona warega gũthiĩ gũtuĩka cumbĩ, niĩ ndĩ Jehova Ngai nĩ ngũkwĩrorera ũkĩoywo. Kwanja aigĩte atĩrĩrĩ, tondũ cumbĩ ũcio rĩ ndũrĩ bata ona kĩ. Cumbĩ ũcio ũtara kĩndũ kĩracama rĩ, because you are salt wherever you are. You are still born again. You are still good. But if you are not fruitful, angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ kiumaga thĩinĩ waku, angĩkorwo thĩinĩ waku ũikaraga ũrĩa thĩ ĩikaraga, Ngai araiga we ndũrĩ bata ona kĩ. Na Ngai ndaratũthaitha mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ. Ndĩrenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, we ũĩ ũrĩa Ngai araiga ndũrĩ bata ona kĩ, kana we ũĩ ũrĩa Ngai araiga mũndũ ũyũ nĩ bata kũna. Tũkugaga atĩrĩrĩ, mũgĩthomo gĩa Gĩthũngũ, ithuĩ nĩ indo cia Ngai cia wĩra. Ngai ndarĩ indo ingĩ cia wĩra arathiĩ kwĩyethera kũndũ kũngĩ. Na nĩ ũru mũno agĩũka kuga atĩrĩrĩ, agoka kaigĩ kũmũrwo ithe witũ ũyũ nĩ kĩndũ gĩakwa kĩa wĩra na nĩ ngenetio nĩwe. O ta ũrĩa thĩinĩ wa Daudi, nĩ ngenetio nĩwe. Na akaiga no ũyũ rĩ ndarĩ bata ona kĩ. Ũngĩenda kwĩrwo nĩ Ngai ndũrĩ bata ona kĩ, kana ũngĩenda kwĩrwo nĩ Ngai nĩ akenetio nĩwe. Ngai agacoka akaiga atĩrĩrĩ, na nĩ tondũ wa ũguo rĩ, wa ũndũ ũyũ ũtarĩ na bata ona kĩ rĩ, nĩ akĩoywo arangĩrĩrio thĩ athire o gũthira tondũ ndarĩ bata na ndarĩ kĩene. Na arangĩrĩrio nĩ andũ. Because you are good for nothing. May God help us to be people of value in the kingdom of God. To be people of value in the presence of God. Atĩ Ngai angĩenda mũndũ wa gũtũma, no oke akwarĩria gũtũme. No ndakaigaga you are good for nothing. Biblia ĩkuaga because you are good for nothing. Father, help us not to be good for nothing servants of God. All good for nothing brethren. All good for nothing children of God. Nĩrĩ ũtuĩkĩte tawa wa gũcangarara ũhana kĩrĩma igũrũ. Atĩ we wona kũrĩa guothe ũthiaga ona ũkonekana ndũngĩhitha, nĩ wambaragia Jesu waku no ũkonania Ngai waku. Ti gũthiĩ kũndũ kũmwe nĩ ũra-compromise nĩ ũrehitha. Aca, tuĩka tawa kĩrĩma igũrũ. Jesu Kristo akĩheana ngerekano hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa Luke 13. Hau verse 7. Akiuga atĩrĩrĩ, agatinie ndakĩrĩ na mũgũnda ũyũ wa mũthabibũ. Mũgũnda ũyũ wa mũthabibũ rĩ, thĩinĩ waguo rĩ, nĩ harĩ mũtĩ warĩ ho gatagatĩ-inĩ. Naguo mũtĩ ũcio ndaũceragĩra o hĩndĩ kũmenya kana nĩ umire kĩndũ kana nĩ umire maciaro. Ngagĩthiĩ ngakora ndirĩ kĩndũ ndĩrona. Akiuga atĩrĩrĩ, ai rĩu ndĩgũka mĩaka ĩtatũ, no mũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũguo noguo Ngai arauga. Ai nĩ ngwĩroreire o matukũ maingĩ, nĩ ngwĩroreire na njũkaga ngakũrora, ngakwarĩria ngatũma mũhunjia agoka gakamwĩra ndĩrenda mũikare ona. Nĩ ngwĩroreire no nĩ nyonete ndũracenjia, ona nĩ nyonete mĩthiĩre yaku ndĩracenjia. Mĩaka ĩtatũ o njũkaga kũrora na ndũrĩ kĩndũ ũciaraga, na ndiagaga gũka gũkwĩra na ndiagaga gũkũrora no ngona ndũrĩ kĩndũ ũciaraga. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ, ndĩ Mwathani, mũtĩ ũyũ rĩu nĩ kaba ũngĩtemwo. Mũtĩ ũyũ ndũrĩ na maciaro na nĩ kaba ũngĩtemwo. Nake mũrĩmi akaiga ĩhĩ, ũyũ onakorwo nĩ ihinda rĩngĩ rĩmwe mwaka ũngĩ ũmwe ũgoka kũũra na ũkaũtema. Ona rĩu thaa ici we are living under the grace of God. My sister, my brother, if will be unfruitful, ndũkanorie Ngai kĩũria. Tondũ Ngai nĩ akũhete kanya, Ngai atwaragĩria every Sunday, okaga gũtũrora o Sunday, agakwĩra ndĩrenda wĩke ũũ, ndĩrenda wĩige ũthingu, ndĩrenda wĩige ũtheru, ndĩrenda ũtuĩke tawa thĩinĩ wa thĩ ĩno, ndĩrenda ũcangarĩre thĩ, ndĩrenda only represent, ndigũtũma mũraika oke, no nĩwe ngũtũma, no ndũrĩ ũndũ ũreka. Ngai arauga nama mũmenya ndĩ Ngai, ngũgũtema na ũkinyagĩrĩrio thĩ na ũthire biũ. Mwathani akaria rĩngĩ thĩinĩ wa Isaia 5. Isaia 5 kuma 1 nginya 5 hau ũngĩthoma maraiga atĩrĩrĩ, ndarĩ na mũgũnda na mũgũnda ũyũ ndarĩ naguo warĩ mũgũnda mwega na mũgũnda mũnoru. Ngai ũmũthĩ arakuona wĩ mũgũnda mwega, Ngai ũmũthĩ arakuona wĩ mũgũnda mũnoru. Harĩa tũgũthomaga ha Elisha rĩ, Elisha erirwo atĩrĩrĩ, itũũra rĩrĩ nĩ rĩega no nĩrĩ thĩna, nĩrĩ hunithagia na nĩrĩ rũrũ, nĩ maĩ magĩrwo nĩ marũrũ. Akiuga areherwo mbakũri theru, agĩthiĩ kĩhumo-inĩ agĩita cumbĩ
o ciumbe cio tũrathiĩ gũcama, na akiuga ndaiga o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, itũũra rĩrĩ nĩ rĩahona. Ithuĩ twĩtĩtwo gũthiĩ kũndũ kũũru, twĩtĩtwo gũthiĩ kũndũ kwĩna maũndũ matarĩ mega, no nĩ twĩtĩtwo tũthiĩ tũhonie thĩ, nĩ twĩtĩtwo tũthiĩ tweherie kũhuna. Kweheria kũhuna nĩ kuuga atĩ harĩ maũndũ ma andũ matarathiĩ wega, nĩ ithuĩ twĩhokeirwo gũthiĩ kũhoya na matuĩke ma gũciara maũndũ mega. Twĩtĩtwo thĩ-inĩ njũru. Hau tũgũthomaga Isaia 5 mwandĩki akaiga atĩrĩrĩ, atĩ mũgũnda ũyũ warĩ mũnoru. Thĩinĩ waku there is a lot of potential, church. Thĩinĩ waku kũrĩ na ũnoru mũingĩ mũno. Thĩinĩ waku kwĩna capacity nene mũno ya kũrutĩra Ngai wĩra. No hihi werĩ ũkinyĩtie kũ? Na Ngai akaiga atĩrĩrĩ, na ngĩcoka mũgũnda ũyũ wakwa mũnoru rĩ, ngĩwoya, ngĩamba ngĩwũirigĩra, ngĩcoka ngĩũrĩma wega, ngĩweheria mahiga mothe, ngĩcoka ngĩwakĩra mũnara wa kwĩroragĩrwo, ngĩcoka ngĩwũitĩrĩria maĩ, ngĩcoka ngĩhanda mĩthabibũ, na ngĩikara njetereire maciaro. Ona mũthĩ Ngai noguo arauga nĩ ngwĩroreire ngakũhanda, tondũ rĩrĩa kwaire ndagũtigirio ro ũguo. Warĩ mũnyui wa njohi agĩgũtigithia kũnyua njohi, ũngĩcoka kũnyua njohi rĩngĩ. Warĩ gĩtharia agĩgũtigithia ũtharia, ũngĩcoka gũtharia-inĩ rĩngĩ. Warĩ mũici nĩ wahinyagĩrĩria andũ na indo ciao ta Zakayo, agĩgũtigithia, ũngĩcoka kuo nĩkĩ? Kũhinyĩrĩria andũ. Where are we compromising our faith, church? The Lord is very discouraged. Ngai akĩhe kĩhunjio gĩkĩ ndĩramũthaithĩte mũno, ona he no ndĩrona gata gĩtarĩ kĩega. Ũmũthĩ ndingĩigua na amen nyingĩ, but it is okay. But God wants to speak to his people. Tondũ nĩ arenda gũtũcokanĩrĩria rĩngĩ tũrũgame ithenya-inĩ ritũ, tũtige kwehera. Ngai akauga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ndirĩ kĩndũ itawĩkĩire, no nama mũgũnda ũyũ ndĩwetereire ũnjiarĩre maciaro mega, na thabibũ cingĩngenia waciarire thabibũ cia gĩthaka. Nĩ nginya rĩ na nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ tũthiĩte twĩ kanitha wa Kristo tũtirĩ kĩndũ kĩega tũraruta kĩngĩgocithia Ngai, tũraruta o indo iria cirutagwo nĩ thĩ? Kwĩna tofauti ĩrĩkũ gatagatĩ gaitũ ithuĩ ahonoki na gatagatĩ ga thĩ? Kũrĩmenyekana atĩa atĩ aya nĩ wa Ngai, atĩ no tũrutĩrwo wĩra tuge na nĩma mwarĩ wa ithe witũ, nĩma we wĩ mũhonoku? Nginyanagia ihinda rĩu rĩkinye atĩ nginya thĩ nĩ ĩrahota gũtũrutĩra wĩra nĩguo tũrĩonekana biũ wĩra witũ. Ngai gũtuĩka mũgũnda ũyũ warutire mĩthabibũ ya gĩthaka. Nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua ũũru mũno, tondũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ingĩekĩire mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ? Ngai aroria ũmũthĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ we ũrenda Ngai agwĩkĩre atagwĩkĩire tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai akũrutĩire? Ithuĩ tũramaigaga atĩrĩrĩ, mimi Mungu amenifanyia kazi, Mungu amenitoa mbali. Mungu kweli mahali amekufanyia kazi, akikufanyia kazi wewe, kusema ukweli, umepanga kuzalia Mungu nini? Wĩharĩrĩirie gũciarĩra Ngai kĩ? Wĩharĩrĩirie kũruta kĩ? Akoria kũrĩ ũndũ nima itawĩkĩire mũgũnda ũyũ, ngoro ĩno yaku rĩ, Ngai arore kũrĩ ũndũ ũngĩ biũ yagĩrĩire gwĩkĩrwo Ngai atamĩkĩire. Na rĩu rĩ, akoria atĩrĩrĩ hau, na waciara mĩthabibũ ya gĩthaka nĩkĩ? Waga kũruta cumbĩ wĩna mũcamo nĩkĩ? Waga gũtuĩka ũtheri thĩinĩ waguo nĩkĩ? O hĩndĩ ĩrĩa ndetereire ũnjiarĩre thabibũ njega rĩ, waciara thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Akahiũkĩrwo. Ngai tũgũthaitha ndũkahiũkĩrwo nĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa mũrĩmi ũrĩa arakwĩra, na ithuĩ tũrakũria tũhe kanya kangĩ. Akaiga nĩ tondũ wa ũguo ngũwananga wanangĩke, naguo mũgũnda ũyũ ndawananga na wanangĩka ũrĩmeraga cong'e na mĩigua. Nĩkĩ wĩharĩirie kĩmere thĩinĩ waku? Tondũ wona waga gũciara mĩthabibũ, Ngai nĩegũkũrekereria, na wona akũrekereria ũgũciara cong'e na mĩigua, na ndũkanatwĩrage Ngai nĩakũrekereirie, ndũkanatwĩrage Ngai ti mwĩhokeku. God has always been faithful. Gwatha nginya matu matikanaurĩre mbura mũgũnda ũyũ. Mothe nĩ anyonagia hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa kuuria mbura nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa irathimo ciake. Ndĩna dakika nini mũno citigarĩte, no nĩ ngwenda tũrĩkane na inyuĩ haha. Irathimo ciake, mbura, tuga mbura ya irathimo.
Ngai akiuga harĩ hĩndĩ arĩkinya akũrekererie. Na nĩ ngwenda projector ũtwĩkĩre Deuteronomy 28 verse 47. Deuteronomy 28 verse 47. Atĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ, ĩno nginya mbura ndikaurĩria. Koguo Ngai nĩabangĩte gũkũrathima na irathimo cia magegania, na we no wĩrute irathimo-inĩ cia magegania. Angĩkorwo nĩ ma Ngai akũrutĩire wĩra, Ngai agagũcokanĩrĩria, Ngai agakũringĩra ciama, na we ndũrĩ hĩndĩ ũrenda gũtuĩka cumbĩ mwega, ndũrĩ hĩndĩ ũrenda gũtuĩka kĩndũ kĩega. Projector eko tũkwendaga na gĩthũngũ, kwa nĩ watwĩkĩra na gĩthũngũ nĩ ũngĩka wega mũno. Deuteronomy 28 verses 47 Tũthome 47 na 48 tondũ maũndũ nĩ merĩ andũ a Ngai. God is in need of us. Na gĩkorwo Ngai arĩ na bata na ithuĩ. Ĩno yonaga gĩthũngũ tu. Ngai angĩkorwo arĩ na bata na ithuĩ, gĩkĩ nĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, no nginya tũciare maciaro mega. Mwathani agocwo. Thank you very much. Appreciate him wherever he is. Nĩgũkorwo we ndũigana gũtungatĩra Jehova Ngai waku ũkenete mũno. Kanitha twahonokire tũgĩtwo, no ũtungata witũ nĩ manuthu, ũtungata witũ ndũrĩ na kwĩrutĩra, ũtungata witũ ndũrĩ na kwerekereria. Nĩgũkorwo ndũigana gũtungatĩra Jehova Ngai waku ũkenete mũno. We should be glad even as we serve God. We should be glad as we run for Women's Guild Fellowship. We should be glad tũgĩthambia kanitha. We should be glad tũgĩthiĩ kũrĩa guothe tũrorwo tũthiĩ tũkĩina kũhoya tũgĩteng'era kũrĩa tũkĩambata stairs. We should be very glad. We should be glad praise team tũgĩka practice. Ngai akaiga nĩgũkorwo ndũigana gũtungatĩra Jehova Ngai waku ũkenete mũno, na ũcaũkĩte ngoro mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa indo ciaku cingĩhĩte. May God help us. Thiĩ na mbere 48. Tondũ ũcio ũgatũũra ũtungatagĩra thũ ciaku iria Jehova akarekia harĩ we igũkĩrĩre. Ndũkaume hau projector. Rekei ndĩmwĩre, Ngai agĩtwĩta agĩtũcokanĩrĩria, Ngai agĩtwaka, no ithuĩ tũtirĩ thaa cia gũtungata Ngai. Ona tũtiramona, ona gũka tũkaga kanitha ta lifestyle. You are not delighted, you are not even happy. Na maita maingĩ indo citũ cigatuoha. We are very busy with our money. O indo iria we ũtarĩ kĩndũ. Ngai agĩgwĩta ũtuĩke cumbĩ, Ngai agĩgwĩta ũtuĩke ũtheri, ũkemerio nginya na indo ciaku. Na indo ciaku nĩ nginya precious. Kĩrĩa gĩothe ũhete value thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, icio nĩ indo ciaku. Ngai akĩga tondũ ũcio ũgatũũra ũtungatagĩra thũ ciaku iria Jehova akarekia harĩ we igũkĩrĩre. Kwoguo ũmenye nĩ twĩrirwo harĩa nĩ ngũkũrekereria ũrangĩrĩrio. Nĩ twerwo ũguo? He hĩndĩ Ngai akũrekagĩrĩria. Ngai nĩ ũraiga haha atĩrĩrĩ, ona ngũgĩkũrekereria thũ, harĩ hĩndĩ thũ ciũkaga mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ kũrekererio cirekereirio. Ngakũrekereria thũ igũkĩrĩre. Ũhũtĩte mũno na ũkanyota na ũrĩ njaga. Biblia yako ya Gĩthũngũ kũnjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ we nginya nĩ tondũ wa ũguo wĩ mwĩtĩi ũtatungataga Ngai wendete. Ngai aririkana ũrĩa akũrĩmĩire na wĩra ũrĩa akũrutĩte, akaiga nawe ngakũrekereria thũ ũkahũta we na ũnyote. We wonaga indo ciaku na maũndũ macio maku na ũkamekĩrĩra na nĩ ũgekora wĩ njaga. Na wagĩta indo icio ciaku ciothe, nacio nĩ igagwĩkĩra mũtĩ wa ngingo wa kĩgera ngingo o nginya hĩndĩ ĩrĩa igakũnina biũ. Kanitha nĩ hinda twĩciria atĩrĩrĩ, harĩa tũrĩ thaa ici rĩ, kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, mũthuri ũcio enaguo, mũtumia ũcio enaguo, mbeca icio enaguo, indo icio cienaguo, ũracihũthĩra atĩa cigocithie Ngai? Tondũ wona waga kũgocithia Ngai ũcio wa gũcaririe agĩkuoya agĩkũgĩra kũrĩa warĩ we ona ũtangĩakinyanĩrire, nama icio nĩcio cigũkũrĩa. Ngai nĩ egũkũrekereria. Ngai egũtũrekereria thũ na Ngai nĩ egũtũrekereria tũkinyagĩrĩrio. It is a warning. Ngĩrĩkia ndĩna ndagĩka nini mũno. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Na no ngahunjia rĩngĩ nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani akoiga atĩrĩrĩ, maũndũ matatũ arenda tũrore thĩinĩ wa Psalms 1 and verses 1. Thaburi ĩmwe.
tigai guikara itindo-inĩ ciacio atendi. Number 1, harĩ kũndũ Ngai arenda tume, harĩ andũ Ngai arenda tũtigane nao, harĩ mĩthiĩre Ngai arenda tũtigane nayo, harĩ njĩra Ngai arenda tũtigane nacio. Kĩu gũtigithanakagia na Ngai rĩ, reke gĩkũre. Umai itindo-inĩ ciacio atendi, haleluya, na mume cikaro-inĩ ciacio mekaga ũũru maihũrĩtwo nĩ mehia, na manama na makanitha, tondũ thikũ icio tũtuĩkĩte andũ a kũhunjia prosperity. Angĩkorwo biũ nĩ ũratũra mũtũrĩre wa mehia, wende kana ndwende, Ngai nĩ mworanwo, Ngai no mũkũranwo. Na rĩu tondũ kũrĩ andũ tũkuga atĩrĩrĩ, maroho nĩ magwatanagio. Ũngĩikara na niĩ mũno, like me I have a friend, by the time I knew that friend ndoĩ Ngai mũno, no ũmũthĩ nĩwe ũhunjagĩria, because you have walked a journey with her. Maroho nĩ magwatanagio. Ũngĩthiĩ na mũndũ wa papa ũkoraga wĩna papa, ũngĩthiĩ na mũndũ wĩkaga kaũndũ kangĩ ũrĩkora na kaũndũ kau. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, ikarai haraihu na andũ a mĩthemba ĩno. Na hau nĩ tũkuonaga ũhoro wa Ibrahimu. Ibrahimu hĩndĩ ĩmwe nĩ aikarire na ikaragana nĩ biũ yake wetagwo Lot. Agĩikara hau Genesis 13. Akiona mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũrorete. Ta imagine mwana ũrerete na ũkamũteithia kũgĩa indo, na akanjia gũgwĩtĩĩra na gũkũrehagĩra ngũĩ. Korwo nĩwe ũngĩka atĩa? Ngakũrera, watigirwo wĩ wa ndigwa, wĩ kana kanini, ngĩkũrera, ngĩgũkinya, ndũkũndeherera. No Ibrahimu enyihirie, may God help us. Akĩnyihia, agĩĩta Lot akĩma, niĩ ndikwenda ngũĩ rĩngĩ. Na tondũ nĩma Ngai nĩ agĩtũrathimire rĩ, na nĩguo tũrũirio mũthenya rĩ, niĩ nguga atĩrĩrĩ Lot, reke rĩu tũtigane. Times shall come for separation. Tondũ harĩ andũ magĩkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wena ndũrĩ na ũru, no nĩ maraturia ngoro yaku. Wena ndũrĩ na ũru, nĩ magwĩkĩria bitterness. Tondũ rĩrĩa mũndũ angĩkatarwo kũrume kana gũtunya indo mbeca ciaku rĩ, kana kũharagania biacara yaku rĩ, ta mũndũ githĩ ndũkũigua ũru. Ndũgĩikare haraihu na mbere ya maũndũ macio mothe makinyĩte Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu agĩtua hapana, rĩu we wĩikarie na niĩ ndĩikarie, na indo ciaku na indo ciakwa. Na tondũ Ibrahimu nĩ amenyaga the presence of God is upon me, harĩa hothe Ngai akoragwo arĩ, nawe ũrĩ mũtwaranĩte na Ngai, mũingĩranĩtwo na Ngai, having an intimacy with God, ndũrĩ ũru ũkona. Ndũkamake nĩ ũrakora kũhana, tetera wona Ngai gũgũtwaranĩria. Mwathani agocwo. We nĩ wĩtĩkĩte gũtuĩka mũcamo mwega na ciũmbe mwega, ũkahinyĩrĩrĩkaga nĩguo nginya andũ angĩ maigue wega na maikare wega, eterera wona Ngai gũgwĩka. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa merirwo ũguo, Lot arorire na maitho ma mwĩrĩ, akĩrora cianda-inĩ nĩ tũinaga kũrĩa kwarĩ kwega na kũrĩa kuonekaga gwĩ kwega. Ibrahimu akiuga atĩrĩ, kana nĩ thiĩ mahiga igũrũ, I know God will go there with me, because his ways were right with God. Na tuiga gĩthongu, angĩkorwo njĩra ciaku nĩ njega na Mwathani ndũkanamake, Ngai agakũrũĩrĩra nginya maitho-inĩ ma thũ ciaku ciothe. Arĩa mokĩrire makũnine na makwanange, God will fight them. God will fight your adversaries. If you are becoming the light of the world and the salt that is releasing good flavor even to the world. Ibrahimu akidecide kũ release good flavor, tondũ nĩ angĩarehire mbara. Na Ibrahimu arĩ na indo nyingĩ, arĩ na andũ a wĩra aingĩ, yani ona matiaiganaine, no gaka no karĩ na ngũrũ. Na kĩo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, harĩa Lot athire agĩikara gate-inĩ cia Sodom, akĩaka kũu, tondũ kwarĩ itũũra rĩarĩ rĩa waganu na rĩarĩ rĩũru. Bũrũri nĩ mwega, ũrĩa twĩrĩtwo bũrũri mwega, bũrũri wĩna indo, no maũndũ nĩ moru marĩa marĩ kuo. Gũkũ Sodom kwarĩ na waganu mũingĩ mũno, akiuga atĩ niĩ ndirĩ wa waganu, agĩaka haha nja ya gate. No itũũra rĩgĩkũra rĩ, na waganu ũkĩmũkora ndamenyire. At the end of the day, Ibrahimu Lot ekorire gatagatĩ-inĩ ka the city of Sodom. Rĩu nĩguo kwarĩ gwake, kũrĩa akĩte at one time kwarĩ kĩ. But there is one thing that Lot didn't do. Ibrahimu agĩthiĩ na mbere na gwaka igongona kwĩ Ngai rĩ, ũyũ na ndathire kũ represent Ngai, ndatwĩkire cumbĩ thĩinĩ wa Sodomu, ndatwĩkire ũtheri thĩinĩ wa Sodomu. The Bible says in Genesis 14 verses 8, ona ndarĩ kĩgongona akĩire Ngai kũndũ kũu. Weri rĩrĩa wekora in the mixture of gĩko kĩu gĩothe rĩ, ũikaraga ũguo ũkaiga niĩ ndĩ mwega, niĩ ndirĩ mũũru. Kanitha ndĩmũririkanie ũndũ ũmwe ndĩ na ndagĩka 10. Atĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ, Jesu Kristo akĩheana mũhano, akiuga agĩtigĩra andũ
taranda ĩmwe, taranda 5, taranda 10 nĩguo. Ũyũ wa taranda ĩmwe rĩ agĩthiĩ akĩmĩhitha, akĩmĩiga wega, akĩigĩra mwathi wake wega. Mwathi wake oka akĩmatĩrĩra, niĩ nĩ njũĩ wĩ mũkari mũno, rĩu niĩ ndiendire kũ mess up na taranda yaku ĩrĩa waheire, ndathire ngĩmĩiga wega nĩguo woka ngakũnengera. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũhonokaga na agakĩenda Ngai, na nĩ ũguo ndagakũra, ndagaciarithia, ndagatuĩka cumbĩ mwega, ndagatuĩka ũtheri, no nĩ mũhono. Ona ndonekaga mehia-inĩ tondũ tũtirerwo andũ taranda ĩno yatuangĩtwo, no ndarĩ gũciara aciarithagia. Na mwathi woka wa indo icio nĩ arakarire, akĩmwĩra werĩ ndũrĩ ũndũ mwega wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, ona tunyuo ĩno ĩmwe, ĩno ĩyo wĩna nyingĩ, tondũ Ngai nĩ arenda tũciarithie, Ngai nĩ arenda tũmũ represent kũrĩa tũrĩkoragwo tũrĩ. Hĩndĩ ĩmwe ũngĩthoma hau Genesis 14 nĩ guokire ũgwati thĩinĩ wa Sodomu, kũu Loti aikaraga. Loti we na andũ ake na indo ciake icio tĩaga, icio twerwo hau, indo icio ũretĩa nacio na ti indo mũno material, kĩrĩa gĩothe ũvaluĩte thĩinĩ waku mũtũrĩre-inĩ waku mũno kagĩra Ngai kanya. Whatever you value, not necessarily material. Ngai nĩ ũrĩkora gĩkwehereire. The Bible says okire agĩtahanĩrio nacio ciothe na cigĩthiĩ ciothe cigĩthiĩ. It again took Abraham. Ndamũhe assignment mũthiĩ mũthome, na ngũmũhe assignment 2. Rĩu ndiũ ngakĩmũrĩria kũ tondũ tũtigĩkĩgongona gĩkĩ no hinya gũkĩona. It really took Abraham again. Oke mũtũrĩre-inĩ wa Loti, ũrĩa wamwĩkĩte ũũru. Ũmũthĩ nĩ twatũmwo kũrĩa matwĩkĩte ũũru na nĩ aingĩ. Tũthiĩ tũkameke wega, Mwathani agocwo. Tũthiĩ tũkamacamĩre wega, Mwathani agocwo. Tũthiĩ tũkamarĩria rĩo rĩa wega, Mwathani agocwo. Acio matwĩkĩte ũũru. Atĩ Ibrahimu nĩwe wokire agĩthiĩ rĩngĩ mbara-inĩ ĩrĩa kũgĩrĩra nĩ biĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, Loti indo ciake kũrĩa ciarĩ, na agĩũka akĩmũcokeria akĩmwĩra oyo rĩngĩ. Ũmũthĩ Ngai nĩ arenda tũthiĩ twĩke andũ arĩa matwĩkĩte ũũru wega. Ũndũ wa kerĩ Ngai arenda twĩke nĩ tũikare kiugo-inĩ gĩake. Verse 2 of Psalms 1, delight in the law of the Lord, meditating it day and night. Na ngaiga haha ciugo ici cia Psalms 1 verse 2 ciacokagĩrwo iria cia Joshua 1:8, atĩ ndũkanareke kiugo gĩkĩ gĩakwa gĩkaima kanua-inĩ gaku. Church, we have no other choice. We have to observe the law of God. Whatever God hates, let us hate it. Whatever God loves, let us love it. We have no choice. Ndũrĩ hĩndĩ ũrecamĩra thĩ wega ũgĩcompromisaga. Ngwĩraga andũ a kanitha wa Gĩthũngũ, nĩ ndĩramakire mũno ngĩthikĩrĩria rũgano rwa mũtumia ũraheanaga ũrĩa atunyĩtwo indo cia mũthuri wake nĩ brother in law, na akaiga he's a deacon in the church, na nĩ indo cia mũthuri wakwa araiya tondũ nĩ ahotetwo kuona document ciothe. Nĩ ũtware kũ church? Tũtiganwo nĩ kĩrĩa Ngai atũhete, Mwathani agocwo. Kiugo gĩkĩ kĩoiga atĩrĩrĩ, wona watũũria watho ũyũ kanua-inĩ gaku na waiga mawatho ma Ngai na kiugo kĩa Ngai, na tũthomage kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndĩroria kanitha, na nĩ ndĩratũmĩte elder wakwa na ndarĩ gũkũ ũmũthĩ atũthondekithirie Bible study in the church. Andũ mathomage kiugo kĩa Ngai makamenya benefits na rights ciao thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩa? Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũmaga wĩtĩkio waku wambarare na wĩtĩkio waku ũkũre, ũkamenya ũkaga gũkuoya rĩngĩ. Mwathani agocwo. Wona waiga kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe mũndũ ona ũrĩkũ ũciarĩtwo nĩ mũtumia kana ngoma ona irĩkũ cikaima kĩhumo-inĩ gĩacio cigakũhota. Bwana Yesu asifiwe. So we shall have tribulations, we shall face them. Hallelujah. John 16:33 akaiga nĩmo, Jesu Kristo akaiga nĩmo gũcemania namo nĩ angĩkorwo nĩ mũtuĩkĩte cumbĩ wa thĩ na mũgatuĩka ũtheri wa thĩ. Those tribulations, fear not, because I am with you. Hallelujah. Njũkĩte nĩguo mũgĩe na muoyo na mũgĩe na guoko na mũtigetigĩre. Point number 3, Philippians 4:11. Paul akĩmera akĩra kanitha wa Filipo, nĩ menyete kũgĩa tondũ rĩrĩa ndetagwo Saũlũ nĩ ndakĩrĩ na indo, na nĩ menyete kwaga tondũ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa Ngai njagĩte na ngaga. Paul agaga nginya gwa gũkoma, Paũlũ ahũragwo, Paũlũ gũtirĩ maũndũ atonire, gũtirĩ mũndũ warĩire thĩna ta Paũlũ atiga gũtuĩka Saũlũ. No akaiga no thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, thĩinĩ wa kũgĩa na kwaga, nĩ ndĩrutĩte kũiganĩra.
kanitha Ngai aratutuma omothe tugie na kuiganira tiga kuhimbiria muno tiga kuhimbiria tugire mundu muhunu ni mwega tondu ni ahonaga no mundu mukoroku ndaiganagia aiguaga giki giakwa tikiiganu ni ngwenda kiu kingi rekei tutige kuhimbiria rekei tuiganwo ni kiria ndi wi nakio iganwo ni mutumia ucio waku umwe iganwo ni muthuri ucio waku umwe iganwo ni kiria wonaga hau biacara-ini tiga guthie kuiya indo cia mundu ungi iganwo ni chance ira na position Ngai akuhete tiga guthie kuhurirerio ngi iguru niguo we promote ucio ngi iganwo ni kiria Ngai akuhete mwathani arauga tuiganwo mwathani Jesu agocwo muno Bwana Yesu asifiwe ndamutiga muthi muthome Romans 12 from verses 9 to the end of it hau niho turerwo uria twagirirwo ni guikara na andu aria matwikaga uru uria twagirwo ni kumeka wega uria twagirwo ni kumarathima ni undu muritu muno no Ngai ni agututeithia mwathani agocwo karai rugama ina iguru ni tukwenda guthi mbere ya Ngai twere Ngai ni tukwenda gutwika ciumbe thiini wa bururi uyu Ngai ni aratuiguira tha tondu ndarenda tuthie turangiririo Ngai aiga wona mwaga gutwika ciumbe ngumuona muri kindu tuhu na kindu kiamana ngumurekereria mukinyagwo na nitukugaga thiini wa Romans 16 verses 20 Ngai ni oraria kaiga atiri nie ndi Jehova Ngai ni nyonete uria shaitani areka na no kanya kanini ndimuhete ngucoka ndimuoe ndimurangiririe thi ndimukrush ndimumemende mwathani agocwo twahoya Ngai ona ithui ndagatuone kuria gwa shaitani na niguo ndagatuoe atumemende tutwike aguthira wira munene muno turutete agitu twahonokire turi anini muno wira witu no tungata witu otwike wa tuhu Ngai ni aratuiguira tha na gatwenda na nikira tucokaniria muthenya-ini wa muthi let us go before the Lord and tell God today that you want to be that salt you want to be tasty you want to release good flavor tell God today you want to be the light of the world you want to be an ambassador of Jesus Christ agetha mundu wa gutuma ni agukuona Muinu ari bora igire o mukihoya garaiga utheru no hidiria mundu etukania na agotheru kiugo kia Ngai kiagaga handu thiini wake na wendo ria ramuhete akamwehereria akamwirigurira na akeheria irathimo utheru mbere yaku Ngai wonaga we kindu kia bata utheru riria turi naguo niguo tumaga Jehova ututhikiririe ira Ngai aguteithie ndukairigurirwo ndakorie mugundo uyu wakwa munoru ri ndawigite handu kirima iguru ri ngiurimira ri ngiwirigira wega ngiweheria mahiga ngiwitiriria maĩ ngihanda mithabibu niki giatuma unjiarire mithabibu ya githaka ira Ngai kuma mothe nduguciara mithabibu ya githaka uguciara magetha mari na kioneki mbere ya Ngai magetha marakenia Ngai magetha maragocithio thamaki wa Ngai kuma riu tutiguciara mithabibu ya githaka tondu twerwo na twaciara mithabibu ya githaka tukurekererio tuciare meigua na tuciare conge niki tukwenda guciara kanitha tukwenda guciara meigua tukwenda guciara conge kana tukwenda guciara mithabibu miega nitwihariirie Ngai atuirigurire nitwihariirie Ngai atweherere Ngai aiga tondu wa kwaga kumutungata na manaro wamenya kuria aturutire ri ni ekurekereria thu cioke citwanange ni egutuma tuhute na tunyote na tuthie njaga ni tondu wa indo icio turacionera kiene tukamwagira kiene Lord, we are ready to serve you. Thank you for rebuke this morning. Ni thengio ni gutukania mwathani ni thengio ni guturirikana Jehova na gutwenda we niwe wonete tukiura na tukiuma nja-ini ciaku tukiaga gucamira thino wega mucamo mwega tukiaga gutwika tawa tukiaga gutwika utheri wa thi nio tuonete wachani tuombe pamoja Baba thiini wa ritwa ria Jesu turi mbere yaku Ngai ta kanitha-ini wa mukoyo mwathani
na arĩa angĩ othe mũthamaki meroreire kiugo gĩkĩ Ngai online. Tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũririkania atĩ ũrenda tũgũcamĩre wega, tũcamĩre thĩ wega, tũcamĩre kanitha wega, tũcamĩre neighborhood wega, tũcame wega kũrĩa tũciarĩtwo, tũcame wega kũrĩa tũhikĩte Ngai, tũcame wega mawĩra-inĩ, tũcame wega biacara-inĩ Jehova, tũcame wega Ngai. Nĩ watwĩra Mwathani nĩ ithuĩ tawa na nĩ ithuĩ ũtheri wa thĩ. Nĩ twarega Mwathani gũkũhingĩrĩria ta Loti. Ona rĩrĩa Mwathani akinyire Sodomu, Ngai ndaugire Jesu nĩ Mwathani. Ona ndakwambĩire kĩgongona, no ithuĩ Jehova Ngai nĩ twaiga nĩ tondũ wa tha ciaku na gũtũririkana Ngai. Nĩ twokĩra rĩngĩ Mwathani, nĩ twaiga gũtirĩ handũ tũrĩkoragwo tũrĩ tũkaga kuga Jesu nĩ Mwathani. Gũtirĩ hĩndĩ Mwathani tũgũ-compromise wĩtĩkio witũ. Mwathani, an evil will call it evil. We refuse to compromise in evil wicked deals. Maũndũ na mangĩtũhe mbeca na matũtongie na matika ma kũgũkũgocithia, nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũhinyanĩrĩria nĩ twaregana naguo, gũtindĩka mĩhaka nĩ twaregana naguo, kũiya indo Mwathani, kũhinyĩrĩria andũ a family Mwathani because of family property nĩ twaregana nacio, kũhinyĩrĩria neighbors nĩ twaregana nakuo, kũhinyĩrĩria andũ kũrĩa tũrutaga wĩra nĩ twarega, tũtikũmahinyĩrĩria, nĩ tũkũiganwo nĩ kĩrĩa ũtũhete Ngai, nĩ twehera indo-inĩ cia andũ acio atendi, nĩ twehera Mwathani mehia-inĩ Ngai. Mũndũ wothe ũtarĩ wa njĩra ciaku nĩ twatigana nake Ngai. Kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma Mwathani twage kũruta mũcamo mwega nĩ twatigana nakĩo Ngai. Kĩndũ gĩothe kĩngĩhoria tawa witũ Mwathani nĩ twatigana nakĩo Mwathani. Kĩu twendete mũno gĩgatũtigithũkania nawe nĩ twatigana nakĩo Mwathani. Nĩ twagũthaitha ndũgatũrekererie kũrĩ thũ. Nĩ twagũthaitha ndũgatĩkĩre tũthiĩ njaga. Nĩ twagũthaitha ndũgetĩkĩre Mwathani tũhũte, ona tũtikanyote Mwathani Jehova thabarĩ-inĩ ĩno ya igũrũ Ngai. Nĩ twagũthaitha tũgĩe na kũiganĩra Mwathani. Nĩ twagũthaitha gũthingatia kiugo gĩaku Jehova. Twagũthaitha Mwathani ndũgatũteme. Waiga mũtĩ ũcio ũtaraciara maciaro nĩ kũũtema. Mwathani tũhe kanya kangĩ. Tũhe kanya kangĩ Mwathani tũgũciara maciaro. Thengio tondũ nĩ ũgũtuonete Ngai, no kaigua nĩ ũrenda tũgũciarĩre maciaro Mwathani. We pray, my Father, we plead with your power. Give us more time, O God. And we promise, my Father, to change our ways and to walk, my Father, in righteousness and holiness and to be fruitful in the kingdom of God. Ndũgetĩkĩre tũkinyangwo nĩ andũ, tondũ rĩrĩa andũ magũtũkinya no gũtũnina megũtũnina Ngai. Twagũthaitha tũrũgamie rĩngĩ Baba, by your mercies, O God, and by your grace. We thank you and we worship you in Jesus' name. Lift up your name with that need that you have, you came to the house of the Lord with. Ibataro rĩu wokire mbere ya Ngai narĩo oya guoko gwaku igũrũ. Mwathani twambararia moko maitũ igũrũ, tondũ rĩrĩa tũgũkaga nyũmba-inĩ yaku Ngai harĩ maũndũ tũkwenda gũcemania namo matwĩgie. Jehova Ngai we nĩ ugaga atĩ ngacemania na inyuĩ na ndĩmwĩkĩrĩre maũndũ marĩa mothe mũkenda. Mũtikahoya mũgate ndĩmũhe ihiga, mũtikahoya kĩũngũyũ ndĩmũhe nyoka. Rĩu Mwathani maũndũ marĩa tũkũhoete cemania na ithuĩ kũringana na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra tũnua twitũ tũine rwĩmbo rwa gũtooria, ĩtĩkĩra tũnua twitũ tũine rwĩmbo rwerũ Ngai, ĩtĩkĩra tũnua twitũ tũkũgoce Jehova nĩ tondũ wa maũndũ mega marĩa ũgũtwĩkĩra Mwathani. Nĩ twegwatĩra ciama ici Jehova nĩ tondũ hinya wa wĩtĩkia. And it's in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray, and the church say, Hallelujah. Appreciate God. Appreciate God. Keep on appreciating God. Amen. Thank you muno mũhunjia witũ nĩ tondũ wa gũtũhe kiugo kĩna hinya ũguo. Ngai akũrathime. Noguo nĩguo Ngai ekwendaga tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani atũrathime na atuonekanĩre. Niĩ ngũtongoragia gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tagwo Eric Kimani wa Mũgĩ. Kristo mwana wa Ngai nĩ muonokia wa ngoro yakwa, na ndĩraigua kũmũtũrĩra ona agathiĩ akĩnyongagĩrĩra hinya. Nayo district ĩrĩa ĩgũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Reri district, na tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke kau. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 304, nyĩmbo iria njerũ na 236, nyĩmbo iria ngũrũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, nĩgetha twarĩkie ũguo tuoe kĩrathimo.
304 and 236. Kifungo kia mbere na chorus. Rugendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩtũkwenda gũtwarana nawe Mwathani mahinda-inĩ maya, ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona tũkĩanjĩrĩria wiki ĩno tũkwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ, nĩtũkwenda gũtwarana nawe. Nĩtũkwenda wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka. Nĩtũkwenda gũcangarara, nĩtũkwenda kũruta mũcamo mwega ta cumbĩ Mwathani, na nĩtũkwenda ũtheri warĩre andũ arĩa othe tũrĩcemanagia nao nĩ tondũ wa riri na wega waku Ngai. Gĩtwarane na ithuĩ Mwathani mahinda-inĩ maya tũkiuma nyũmba-inĩ yaku Ngai, no tũgitĩre namo maũndũ marĩa mothe me mbere itũ, ona merirĩria mothe ma ngoro citũ Mwathani, nĩtũrahoya ũtũhingĩrie na ũgĩe hamwe na ithuĩ Mwathani, no tũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩtwetiganĩria moko-inĩ maku, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega tu Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ciroikana ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũria praise and worship matũhe rwĩmbo nĩgetha tũcokie kĩrĩkanĩro vestry. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, nĩnjũragio nĩ maũndũ, kanua kaguoyagio nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ, waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ, rĩrĩa wamaurĩrie mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rwa makwĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndung'aragu. Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ, rĩrĩa wamaurĩrie mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rwa makwĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndung'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ